bata mũno. Aha. Rĩu ũmenye raini iraikũrũkaga ciĩ hehu, Ciĩ hehu. tũtiramenyaga nĩ atĩa irauga. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ikĩhiũhe kana ikahiũhĩra sa ikahiũha Sunday. Rĩu Sunday twarĩkia rĩ, Ehe. mũraika witũ ambagia kwaria Monday kanitha witũ wa KKK. Ngai arogocwo. Amen, Na amen. nĩ ma gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩario wiki ĩno. Nĩguo nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwarĩtio. Ĩĩ. He thiomi wagwetaga. Ũmũthĩ. Na ũkiuga nĩ igũtuĩrio wega. Nĩ ndĩcituĩrangĩtie. Na ngona imwe nĩ ngima ũrarĩa ũguo kana cio ingĩ roho nĩ arakwarĩria. Rĩu nĩkĩo wiki ĩno. Wiki ĩno nĩ Wakorwo gwakirwo. ngwĩciria nĩ ũndũ ũrathire Mĩrũ. Sunday warĩ Mĩrũ. Ĩĩ Sunday twarĩ Mĩrũ na Cikiki. Korwo nĩ waheirwo mĩraa kũu. Nĩ nĩ kwa mĩraa. Nĩ Na matũne- mũndũ aheo mĩraa ndakomaga. Nĩ matũnengerete yaku. Niĩ? Ĩĩ. We. Tũkĩmera matigũtũthũkĩria bishop. Ĩrĩ ndahĩngĩcĩtwo nĩ mũndũ ngerwo atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka nĩ kega mũno ĩ. Ĩĩ. We nĩ ka magego. Ndakwĩra ndagaragarire gĩtanda the whole night. Ũngĩona toro. Ndiagũkomire. Nacio na ndarega gũkoma. Eh. Ci Sunday ndũĩ to wega gũkĩanĩrĩra mĩatũ. Ĩĩ. Nĩ wega gũkira. Ũyũ no age gũkoma. Tũtingĩmwĩhoka mũno. Asanti. Andũ a Meru na kũu guothe Rakanithi nĩ njũĩ no gũkũngũiya maragĩkũngũiya. Ĩĩ. Nĩ tondũ ũmũthĩ ũthamaki gĩatũ kĩmwe ũkĩrĩ mwena ũcio. Nĩguo nĩguo. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi. Asanti sana. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana. Yes. Ngai no amenyereire o wega. Aha. Na nĩkĩo njũkire nĩgetha ndĩmwĩre amũkĩre ũgoci. Ĩĩ. Nĩ kũmenyerera wiki o yothe. Ona kũgĩte na mĩharĩrĩria ya mũthenya wa oke. Nĩ oke. Wa Sunday. Aha. Ngai no amenyereire na akahotanĩra. Koguo ndĩramwĩra amũkĩre ũgoci. Njoke ngũkinyĩria ngeithi cia mũndũ ũkwendete mũno wĩtagwo Parkson. Parkson. Ĩĩ. Aha. Ũyũ mũtangathi wa online. Nĩ mekũnjarĩria mena Chumamoto na Mombis TV. O makĩanĩrĩra igongona rĩu rĩa Sunday. Aha. Twacoka twatũmwo ngeithi nĩ boss wa Waruinũ. Waruinũ nĩwe ũgakorwo floor manager. Ĩĩ. Kũrĩa mũthenya wa Sunday Blue Springs. Boss wake wa Gate Path. Ĩĩ. Ageithĩke mũno. Aha. Na mwĩ karibu mũno show-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Aha. Nĩgetha tũgoce Ngai. Yeah, no ũgĩtũtarĩrie Sunday igongona kwĩ mũndũ ũrakuona thaa ici ndaramenya nĩkĩ wĩ nakĩo. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ ndakĩrĩ haha Sunday. Aha. Mwĩre nĩkĩ wĩ nakĩo. Twĩna igongona harĩa Blue Springs. Rĩa kũ launch rwĩmbo Amũkĩra ũgoci wa ngoro ĩno Jehova amũtiganiwe ũmũthĩ ndingĩrĩa. Rwĩmbo rũu nĩruo tũra launch mũthenya wa Sunday harĩa Blue Springs opposite Garden City Mall. Ũngĩenda directions namba ya, na kana support namba yakwa nĩ 0706 366 133. 0706 366 133. Nĩ gũkarĩhio. Ĩĩ, kũingĩra nĩ igana Aha. rĩa njomo Aha. kuma nĩ buri. Kuma nĩ buri. Asante. Thank you. Muthenya wa Sunday ithuothe tũgagĩthiĩ harĩa Blue Springs, ahunjia, aini, mashabiki ma mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi tũgakorwo tũgĩcemania. Karibu sana Pastor Tito wa Bethi. Yes. Ngai ndagĩkũmenya irio nawe. Wega mũno. Aha. Na ngacokia ngatho mũno. Ĩĩ. Ona kwaheha raini icio iraheha. Ĩĩ nĩ cioka cihehu ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ araria. Ĩĩ, wiki ĩno ciaheha itinaima. Na nĩguo tũgacemania mũthenya wa Sunday tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka. Yes. Kangĩkinyũkia ikinya rĩmwe mbere nĩgekweherera mũndũ ũyũ ũngĩ wĩ thutha wako. Good. Na akĩone ithenya. Tũkĩmũnyite ũgeni mũthenya wa Sunday tũnyitĩrĩre Lois Mwangi Blue Spring tondũ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Njoke nyendithĩrie wa Rispa kũhona kwa naihenya. Nĩ arathire theatre na aroima. Rĩu e harĩa mũciĩ. Na mheshimiwa wa Rispa twakwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na njoke ngue nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ mũtungatĩri wa AIPCA kũrĩa Thika Cathedral ũgwĩtwo Pastor Johnny na mũtungatĩri ũngĩ ũgwĩtwo Pastor Masaria wa kanitha wa Thayũ na angĩ matwendete mũno metagwo Monique Fashion Center harĩa Thika Gĩthito building. Wow. Asante sana. Te Gĩthito. Ĩ Gĩthito building. Eh? Gĩthito building. Nĩ mũthuri wetagwo Gĩthito Thika. Ah. Ĩ, Sawa. Mũthuri wĩho mũhurũku. Good. Ĩ. Karibu sana Mwangi. Kabisa. Ĩ. Niĩ nĩ ngoretwo na wiki njega mũno. Aha. Na no ndĩragĩthiũrũrũka bado ngĩthomithagia andũ. Na nyambe njĩre Lois Mwangi nĩ ageithio mũno nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Karanja. Ũcio akoragwo mũtungatĩri wa kũrĩa Betheli kũrĩa Gatũndũ. Nena supermarket nene mũno ararugũria harĩa Kahawa West ĩtagwo Selimat. Na njĩra nĩ akagena nĩ agakorwo mũgeni wa Lois Mwangi mũthenya wa Sunday. Na nĩ makwendete mũno Lois Mwangi mwĩna cikiki atĩ nĩ mũtũmaga kĩgoco gĩkĩ gĩthakare mũno. Na nĩ tondũ wa ũguo nĩ aka make sure nĩ akinya kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ, yes. Na rũciũ ena igongona harĩa supermarket-inĩ yake, na nĩ ngakorwo ngĩtabania na ngĩtereba igongona rĩu. Nĩwe MC. Ĩ, na twarĩa ngirimiti no nginya agakorwo e mũgeni kũrĩa igongona rĩa ũ? Rĩa Rĩa Lois. Lois Mwangi. Good. Na nĩ akwendete mũno number 1. Oro nawe anjĩra niĩ ngamba gũthiĩ tu o kũrora ũrĩa kũhana. Oro nawe nĩgetha ũcoke wĩke atĩa? Tondũ nĩ ngĩrĩ vice. Aya. Mũnene atanagĩũka. Thank Rĩu you. harĩa Gĩthweri 44 he kĩama gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Paul, gĩtagwo kũrora aciari aitũ. Patron nĩ Kambũri Daniel. Kũrora. Ĩĩ. Ĩĩ, me hau othe mena Wambũi wa Njora. Na kĩama kĩu bado kĩrĩ ona atungatĩri tũrĩ agitĩre mĩena yothe, Nĩ tondũ hega. twĩna Pastor Kĩongo wa Panti thĩinĩ wa kĩama kĩu. Twĩna Reverend Mĩrũgĩ Dishon, Amina OTC Reverend. Kĩna andũ aingĩ mũno. Na akina Brandon. Ũcio nĩwe coordinator wa kĩama kĩu. Brandon nĩ Ngwĩciria ũrĩa ũmwe. nĩakĩona maũndũ macio nĩ mega mũno. Nĩ kwega. Ya, na acio othe nĩ magakorwo kũrĩa kwa Lois Mwangi mũthenya wa Sunday. Rĩu kũrĩa Rũngai njamba ciothe cia nduthi itongoretio nĩ kanda ĩ hau njĩrirwo kwanja we ũmere matige kũmwĩtaga wa Mũnyota, nĩ maitho makoragwo na thĩna. Ĩtagwo Jose wa nduthi kũrĩa Rũngai. Etagwo wa Mũnyota. Ĩ, atĩ na ndahutagia kĩndũ, nĩ harĩa maitho marehaga thĩna. Magĩtige gũcoka kũmwĩta Rĩu ũguo. njamba cia nduthi cimwĩtaga atĩa? Wa Mũnyota. Na uga nake nĩ agwa kũrĩa kwa Lois Mwangi. Good. Rĩu kũrĩa Teachers Record no tũrathiĩ na mbere, no ndĩramathomithia gũthaka keyboard na kũrekondi nyĩmbo. Oro nawe ũngĩenda gũka gũcera kũu, ona bado no ũtũmĩre namba ĩno gũka kwa Lois Mwangi ngwerethere njĩra, tondũ nĩ mũthenya ũyũ wa Sunday. Na bado kũu nĩ tũkagoca mũno na timu ĩno yothe ĩgakorwo kũu. Nĩ 0728 103 947. 0728 103 947. We ndũkanegwatie atĩ ndũnoka, no ũtũmĩre namba ĩyo ũngĩona Lois Mwangi e busy mũno, ngwerethere, niĩ ngakorwo ndĩ o kũu ndĩ Asha. Asante Asante. sana. Tagwo the teacher Mwangi. Thank you. Ndĩrona cikĩharĩrĩria nake harĩa. No mbere ya ũguo nĩ ndakorwo ndakwĩra kwĩna box ithathatũ, na box icio ithathatũ ciĩna mbeca nyingĩ mũno. Na ndikwenda mbeca icio ũregũkorwo tigwo kũrĩa we wĩ hau ũguo mwĩroreri wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Box icio ithathatũ ciĩna mbeca nyingĩ mũno mũno, nĩ tondũ mwerekera wakwa aranjĩra box icio ciĩna mbia nyingĩ mũno. Ithathatũ ndamenyithio gũtirĩ box ĩtarĩ na mbeca. Gũtirĩ box ĩtarĩ na mbeca. Ũguo no na box ĩna ngiri mĩrongo mũgwanja, kwĩna box ĩna ngiri igana rĩa 20, kwĩna box ĩna ngiri magana merĩ, kwĩna box ĩna ngiri magana matatũ gũthiĩ na igũrũ. Na ũreka atĩa? Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũkahihinya star 496 hash, ũkahihinya 496 hash. Wahihinya ũgekĩra ciringi 70 bob, kana no wĩkĩre 80 bob, yes, kana no wĩkĩre magana matano, kana no wĩkĩre 120, ona no wĩkĩre magana mũgwanja, ona no wĩkĩre ngiri, gũkũringana na hinya waku. Wekĩra na ũrĩa wĩna hinya waku, ũguo noguo ũkũrĩa mbeca nyingĩ, tondũ nĩwaigua box ina mbeca nyingĩ mũno mũno, kwĩna ngiri magana matatũ, ngiri magana merĩ, ngiri mĩrongo ngiri mĩrongo ĩtatũ, ngiri 70, ona ngiri igana rĩa 20. Box icio ithathatũ ciĩna mbeca, na ĩrĩa ũkũhihinya ũkarĩa mbeca, niĩ nani ngakũhũrĩra thimũ ngakũria warĩa mbeca cigana. Cikiki Mwas. Asante sana. Nĩ wĩ ũcio. Wa mbere nĩ kwĩra Ngai amũkĩre ũgoci Nĩguo. wa ngoro yakwa, tondũ tiga nĩ ũtugi na tha, ndingĩrĩ haha. Arabu njoke wicĩre sister yakwa Rachel, success, nĩ areka form 4. Njoke ngeithie Kikuyu Star. Nĩ areka kana ĩkambia Monday? Ĩkambia Monday, no amenya he arĩa marambiri wiki ĩno nĩ ũndũ wa No we akambia Monday. Ye akambia Monday. Ndamũicĩra success. Na tuma na mũndũ wĩtagwo Kikuyu Star. Na nĩ atũmire ngeithi mũno. Njoke ngeithie bandi ya DJ Happy. Othe mageithĩke me kũrĩa mwena wa Two Rivers. Njoke ndĩmũririkanie. On Sunday, kosa uchekwe. Twĩ harĩa Blue Springs, harĩa kũraunchi rwĩmbo rwa Amũkĩra Ũgoci rwa Lois Mwangi. Your presence, your support, tuta appreciate sana. Kũingĩra nĩ igana, kuma nĩ tũhũ, irio nĩ tu, tondũ tũgagĩkorwo hoteli-inĩ. Ĩni. Ngai amwe mũrathime Karĩa no na amwe. kerĩhĩra. Wega kũmera, nĩ kũrĩa no kerĩhĩra. Kũrĩa no kerĩhĩra. Asante sana. Ngai amwe mũrathime. Mũndũ witũ, Sam Key, thank you. Karibu sana my brother. Yes, yes. Yes. Na niĩ to kũmaririkania nĩ Sam Key ya Shafi. Ya Shafi. Na no tũrauga Ngai nĩ wega mũno. No tũragoca Jesu. Ati ũndũ ũngĩ. Na ngakena mũno gũkinyithia magũrũ makwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Yes. Nĩgetha twambararie Ngai na tũmũgoce. Ngeithie kanitha witũ wa ACK St Alban. Makorwo me tuned hĩndĩ ciothe. Matongoretio nĩ Reverend Mwangi. Etagwo Mũbĩa, augaga raini ĩkiria. Nĩ Mũbĩa. Ĩĩ. Na PCA. Nĩguo. Nĩ ACK kana nĩ Nĩ PCA? ACK. Oh, good. Rĩu etagwo Mũbĩa, twĩra tũmwĩte Mũbĩa. Nĩ hega. Ĩĩ. Ehe. Njoke ngeithie tata witũ kũrĩa mwena wa Nyahururu mũtungatĩri etagwo Pastor Doris. Na ageithĩke mũno hamwe na my cousin ũgwĩtwo Sami. Yes. Na Ngai wa muoyo mũrathime. Amina. Amina. Thank you. Namba ndariganĩrwo. Namba yao. Ati namba ya thimũ. Ndaririkana atĩrĩrĩ. Kaĩ na mũndũ. Sunday rĩ. Kwa Royce Mwangi. Kwa Royce Mwangi rĩ. Nĩ ndaugĩte nĩ ngarĩhĩra andũ 10 a mbere. Kũingĩra. Arĩa magakinya a mbere. Oh my Koguo goodness. we ũgoka tene rĩ. Agũkore hau gate-inĩ Angore hau kana? gate-inĩ tondũ ngakorwo hau entry. Ĩĩ, hau hararĩhio. Good. Rĩu ngarĩhĩra andũ 10 Officially. Arĩa magakinya tene. Hey. Asante. Na gũka gate ĩkahingũrwo thaa 8. Ũguo nĩ wega mũgakora Sam Key hau no othu agakorwo atũmĩte mũndũ tondũ agakorwo haha acoke mbeca icio ũkanengera Sam, ũkanengera Sikiki nĩgetha arĩhĩre andũ acio tondũ nĩwamenya ũgagĩkorwo haha tũcoke twambate. Ĩĩ, nĩ wega tũtigagĩthũkie gũkũ. Tũtigakĩoneke mũndũ ithuĩ ndanjĩrĩ nĩ arandĩhĩra ũrĩa. Andũ ũramona haha makoragwo matũtegete, aya ũramona maratwĩrorera haha, ndiendaga itherũ rĩao. Wow, gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, rĩrĩa tũgoce Ngai nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩria ndungata cia Ngai iria igũkorwo igĩtũnengereria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kesha nene mũno mũno nginya cihande harĩa thaa mũgwanja, na nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Daudi ũkorwo ũkĩharĩrĩria our Doctor Bishop Jane King'ori akorwo agĩũka haha nĩ tondũ ndungata ĩyo ũmũthĩ ĩna ndũmĩrĩri ya mweri wa 11. Mweri wa 11 ĩna ndũmĩrĩri itũ ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria haha, na nĩ tũĩ bũrũri ũrĩa ũikarĩte nĩ egũkorwo akĩaria ciugo 2 kana 3. Oho twĩna ndungata ĩngĩ ya Ngai ngũharĩrĩirie mũno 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 ĩgũka ĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega nginya wĩhande thaa mũgwanja. Ndũkĩhorere oro hau. Niĩ Martin wa Janet akĩrĩ rwĩmbo tu haha, rwĩmbo tu, rwĩmbo tu na kĩhunjo kĩnini hapa na pale, tondũ tũkwĩraga ũũ nĩ kanitha wa KK, kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo, nake mũndũ gwĩtwo Maathai nĩwe mũnabii Nĩguo, nĩguo. wa kanitha ũyũ Wa KK. wa KK nĩwe tũheaga. No rĩu wiki ĩno Laini nĩ irĩ gwakorwo ciothe. kũhehete, kũheha, kũheha. Ndanoka na raini, ndinamenya kana nĩwe ũrahehire, araheha ũguo, araheha ũguo. Wiki ĩrakorwo ndĩrĩ ona ũndũ yeka atĩa yarehe. Rĩu mbere ya Bishop kana tũinĩte rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩgetha akorwo akĩingĩra, no wega nani gũkwĩra atĩ nĩ tuoka na mbeca nyingĩ mũno mũno cia gwĩkĩrĩra andũ credit mũndũ gwĩtwo Shikiki Mwasi. Nĩguo, nĩguo. Ũmũthĩ tũramekĩrĩra andũ 50. Ĩĩ. Andũ 50. Na nĩ tondũ mafans nĩ makoretwo makiuga nĩ maraigua marekĩra nyĩmbo ciakwa, makakorwo makĩrathimwo nĩ nyĩmbo na njĩra nene mũno na kũu ũguo icagi-inĩ, na tũkagoca Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Rĩu ndĩrenda o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ ithaa rĩrĩ andũ 50 mekĩre, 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 mekĩre nĩgetha tũmekĩrĩre credit kĩa magana merĩ, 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 merĩ. Rwĩmbo Martin wa Janet ararugũririe oro rĩu, rwĩmbo rũretwo Gwaku nĩ kwega Mwathani, gwaku ndikoima. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima, ngwĩgocagĩre. Gwaku nĩ kwega, gwaku kaĩ ndikoima, ngwĩgocagĩre. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima, ngwĩgocagĩre. Ũguo tu rwĩmbo rwaku rũkainaga kaũndũ kau kega ũguo, atĩ gwaku Ngai ndikoima, ndĩrĩgocagĩra nja-inĩ o icio, icio, icio cia Mwathani. Rwĩmbo ũrahihinya star eight one one star three three two hash. Rwĩmbo ũrahihinya star eight one one star three three two hash. Rwĩmbo rũu hena message iroka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ndũmĩra oro thaa ici kwĩ namba ya zero seven two three three two eight eight forty six. Ithaa rĩa mbere andũ 50 o mũndũ credit kĩa magana merĩ, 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 merĩ. Yeni mwereke andũ monererie tũgoce Ngai rĩu. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima, ngwĩgocagĩre. Hihinya star eight 811 star 332 hash. Nĩ star 811 star 332 hash. Haya, rwĩmbo rwa thimũ yaku reke ine rwĩmbo rũu atĩ gwaku nĩ kwega Mũrungu, ndikoima njaragĩre nja-inĩ ciaku. Rwĩmbo rwega mũno rwa kĩmera gĩkĩ rũrĩa mwathani witũ araheire. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Hena message ĩgũka, ndũmĩra thaa ici kwĩ namba ya 0723 328846 wa kwamũkĩra credit kĩa magana merĩ merĩ. Ithaa rĩa mbere andũ 50, ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ. Ũguo nĩ kuga tũrahe andũ igana rĩa 50 o credit kĩa magana merĩ merĩ merĩ. Harakisha gũtũma message na nĩ Martin wa Janet, weterere ngũhe kĩheo kĩa magana merĩ. Tũkũina nyĩmbo igĩrĩ nake our doctor Jane King'ori nĩ eharĩrĩirie. Mweri ũyũ nĩ mweri ũmwe, mweri wa 11, na nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri ya bũrũri, ena ndũmĩrĩri ya mũciari wĩ hau, ena ndũmĩrĩri ya ciana citũ ciĩ mũciĩ, ena ndũmĩrĩri ya atongoria, ena ndũmĩrĩri nginya ya president, nginya ya mũnini wake ũrĩa twĩhĩtithirie ũmũthĩ. Yote yote. Yote. Ona Rambo Kithure Kindiki. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe wataithirie Isiraeli matũũre me ngombo bũrũri ũcio. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, ndanagaire mũrĩ werũ-inĩ, inyuĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, inyuĩ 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 rũrĩrĩ rwitũ Gĩkũyũ. Agĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩire thau, nake Ngai akĩmarekereria nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩire thau, nake Ngai akĩmarekereria nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Ũmanagĩrĩria kũngĩkagĩa mũndũ ũgatwamũrania akwĩra we wĩ wa rũgongo na wĩ wa kĩanda, ũkagĩa na ũũgĩ. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, kwanagĩa andũ mekũrehe ng'aragu, magatũmwo ririkane Misiri, kũraga gũtuĩka gũthiĩ witũ. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, kwanagĩa andũ mekũrehe ng'aragu, acio magatũmwo ririkane Misiri, kũraga gũtuĩka gũthiĩ witũ. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, inyuĩ inyuĩ mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, inyuĩ inyuĩ mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Wĩmenyagĩrĩra mũno. Mwaki wa mĩtoki. Endanagai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Agĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩire thau, nake Ngai akĩmarekereria akĩmarekereria kwĩhia maathani maninane. Tũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩmarĩire thau, nake Ngai akĩmarekereria nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Ũmanagĩrĩria Mũtikanatahwo. Ngai. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, tuonage andũ mekũrehe ng'aragu, acio ĩ magatũma ũririkane Misiri, ũroga ũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, tuonage andũ mekũrehe ng'aragu, magatũma ũririkane Misiri, ũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga irĩmũ rĩwerũ-inĩ, ikũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrane, ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. O mũndũ o mũndũ ũngĩkerwo mene mũrũ wa nyũkwa, ũmene mwarĩ wa nyũkwa, mũtikananinane inyuĩ ene. Ndũkonanage mũrũ wa nyũkwa, ndũkanaite mwarĩ wa nyũkwa thakame nĩ tondũ wa ũtongoria, atĩ nĩ tondũ wa ũnene. Ngai. Ngai ndũkaithie ũthiũ waku, wega weno ĩũkaĩra, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Ngai tirĩra bũrũri ũyũ gĩthithi, Mwathani, ũririkana twĩna atumia ona athuri na anake na airĩtu. Ĩwatirĩra Sara gĩthithi, ndwatindĩrĩrio kũrũ wake, ĩwamwoeire mwana Isaka, ũkĩmwaraũrĩra mĩthembo. Ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa, Ngai witũ, Ngai witũ. Tirĩra atumia, tirĩra atongoria maratũtongoria gĩthithi gĩaku. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya, ndũkarore mahĩtia makwa, na ndũkandige ũũru wakwa, Ngai wakwa, ũtũre ũndirĩire gĩthithi. Ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa, ũcanjamũre ngoro citũ, gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro citũ, Ngai Jehova, ũcanjamũkĩre Ngai ngoro citũ, ũcitirĩre gĩthithi na ũtirĩre bũrũri witũ gĩthithi, Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya, ndũkarore mahĩtia makwa, na ndũkandige ũũru wakwa, Ngai, ũtũre ũndirĩire gĩthithi. Ũguo nĩguo Ngai twahoya, ndũkarore mahĩtia maitũ, na ndũkandige ũũru wakwa, ũtũre ũndirĩire gĩthithi. Oh yes. Watũtirĩra gĩthithi gĩaku. Ngai. Nĩ wega. Ngai. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Akajego ĩna riri mũingĩ. Rĩtwa rĩa atũmwo mamĩcũthĩrĩirie. Makiuma thĩna ũhotani mũingĩ. Ĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ngai. Ũcio Ngai. Isiraeli maremera Ngai. Mera irio ituna ĩtunge. Makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo. Tondũ matiarĩ na kĩonereria. Ĩndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ngai. Tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho. Tũkahoyaga twĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Jesũ arora atũmwo nĩakenire. Na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho. Akĩreire nĩ ndacokia ngatho. Nĩ gũkuũrĩria njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ. Ngai witũ. Oh. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũcũthĩrĩria. Njamba cia ita iria cia mwathani. Na ikĩrũa na mathĩta merũ. Makĩroho matangĩhoteka. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũcũthĩrĩria. Njamba cia ita iria cia mwathani. Ikĩrũa na mathĩta merũ. Makĩroho matangĩhoteka. Ĩthiaga ĩndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ĩthiaga Gũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ Friday. Ũka. Hallelujah. Haya. One, two, three, kamata. Wow, nĩ Friday njega mũno, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa 11 tũrakũngũĩra Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũgitĩra. Nĩkĩo tũrera Mwathani twĩthiaga twĩ thĩinĩ wa roho, tũkahoyaga twĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Ngona our Bishop Dr. Jane King'ori ako ndani ya nyumba na Ngai nĩ amũmenyereire kuma twĩrĩganĩte, Ngai akamũgitĩra kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte oro haha. Na rĩu ũmũthĩ anjĩra mweri ũmwe Martin, reke hingũre mweri wa 11, reke hingũre mweri wa 11. Ũguo nĩ kuga hena kĩndũ, hena kĩndũ aigĩire mũtumia we wĩ hau, mũthuri we wĩ hau, ũguo ena kĩndũ akũigĩire. Na aikaria kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Donihumu, mwena wa Kayole. Amen. Mwena wa kũrĩa gwĩtagwo guothe gũthiũrũrũka ũguo Nyairobi. Amen. Yothe, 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 yothe. Amen. Mũkururĩre tondũ mweri 10 Yes. nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte. Amina. Timu ĩno yothe ũramĩona haha. Amen. Nĩ tũgakorwo na kĩgoco macinani officially. Amen. Kuma rĩrĩa ndakorirwo na kĩgoco macinani harĩa Ruiru Stadium, na ngĩrugũria nyĩmbo igĩrĩ, ndikoretwo ngiumagara. Amen. Rĩu ĩno ĩgakorwo ya mbere. Amen. Harĩa Kayole. Amen. Nyamavira. Nyamavila. Harĩa tũkanyitwo nĩ our Bishop Jane King'ori. Amen. Kĩgoco macinani. Amen. Kwambĩrĩria thaa 8. Amen. Nginya ciĩhandĩra thaa 3 cia ũtukũ. Amen. Mwoĩkĩre diary. Amen. Atĩ Martin wa Janet nĩaroka Kayole. Kayole. Amen. Kĩgoco macinani. Amen. Bishop, karibu sana, ndagĩka nini mũno tũcoke tũrũge ithaa. Ũke ũtwĩre watũrehera kĩ kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana ndĩ mwega, ndĩ na thayũ. Kristo akahonokia, akahe hinya mwerũ. Amen. Ngwĩciria nĩ ũraigua ndĩ na hinya mwerũ wa Ngai. Waingĩra hau ndaigua wega wa Ngai. Maguta ma Ngai maharũrũka tondũ nĩ mũharĩrĩirie kĩgongona. He rwĩmbo rwaigĩte atĩrĩrĩ, we nĩ wonete wega wa Ngai. Rĩu nĩ twawona gũkũ studio ĩno. Amina. Na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ ta twĩkĩrĩte ũndũ ũmwe ithuothe na tũtikũrĩkanĩrĩte. Tamaka. Ũũ nĩ ũndũ wa magegania mũno, Royce. Ndona woka wĩhumbĩte. Ĩ, ndoka ndĩhumbĩte kanjũ kĩndebũra. Tondũ ona Sunday twĩ kũrĩa Blue Spring. No tũkehumba No kanjũ. tũkehumba kĩndebũra. Nĩ ũndũ wa kairĩtu Nĩ ũndũ gaka. wa kĩheo gĩkĩ Ngai aheanĩte. Amen. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakena, nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Amen. Ti tondũ nĩ njũĩ kũhunjia mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩguo. No nĩ wonete nĩ kwagĩrĩrĩkĩire njũke mũthenya wa ũmũthĩ. He andũ a Ngai mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo, nĩguo. Na ndĩmere Ngai ndangĩreka tũrũge mweri wa 11. Ĩma. Atarĩ na mũbango na meciria mega igũrũ ritũ. Ndangĩreka. Ndangĩreka. Na Martin ngwĩre, twĩroreirwo kũrĩa kanitha wa Grace Chapel kwĩna keca nene mũno makĩria. Haya, haha Grace Chapel, o kũrĩa O ũthomaga. kũrĩa thomaga. Watiga kwĩna keca Ndatiga woka. kwĩna mabishofu. Woka. Ndatiga kwĩ mareverend. Oh my. Ageni moka. Nĩ gũtwĩka. Manjĩra Deborah, thiĩ ũheane ndũmĩrĩri. Ũcoke ũke. Ũcoke ũke tũrĩkĩrĩrie. Hey. Nĩ tondũ no nginya twĩnyitĩre ihingo cia mweri wa 11. Hallelujah. Tondũ mweri o mweri nĩ ũrĩ ihingo ciaguo. Haya. Koguo gĩtũmi gitũ mũthenya wa ũmũthĩ gũka gũkũ na gũthiĩ kũrĩa Grace Chapel nĩ kwĩnyitĩra ihingo cia mweri wa 11. Tondũ nĩ kũrĩ ihingo. Na mami anjĩra ndoka ngũgeithie mũno. Amen. E harĩa gũcũthĩrĩirie gwakwa mũciĩ Membre. Nyina wa Gaceni. Ĩĩ, anjĩra. Nyina wa Gaceni. Atindaga kĩrathimo-inĩ kĩrĩa twatwarĩte mũciĩ. Nĩ watũreheire kairĩtu gaka kega gatũheaga kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, nĩ anjĩra wona wathiĩ wĩgeithie mwanake ũcio. Ĩĩ. Nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ atũmire ũgĩe rĩtwa. Ngai arogocwo. Agĩgũkinyĩra tũmaĩ. Ngai akumio. Koguo wĩre Martin nĩ ndamũgeithia. Amen. Ndĩna ndungata ingĩ ndatiga haha nacio cia njĩra ndebũra tambũra nĩgetha ũthiĩ ũneane maguta. Manjĩra onani mangĩigua ingĩ magweta haha no makene mũno. Pastor Rose Gakere. Haiya, E Pastor Rose haha. Gakere. Ĩ, e haha. Pastor Rose Gakere nĩwe ũroka haha warĩ. Na Annie Lawrence. Othe me gũkũ. Othe me gũkũ. Ũmũthĩ. Amen. Ndaiga mweri wa 11. Deborah Moke. Deborah Moke. Ameni. Tondũ inyuĩ atumia rĩ. Ameni. Ta rĩu he kaũndũ karathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũkaigua atĩ atumia 70 Ameni. nĩ makoretwo moragĩtwo. Ĩ, 70 Na ndakorerera. gũtiramenyekana. Amen. Moragĩtwo na njĩra ihana atĩa. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũkũhinga ikuũ icio. Nĩ tũgũcihinga. Na nĩkĩo oiga nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ihingo cia mweri wa 11. Tondũ nĩ kũrĩ ihingo. Nĩ kũrĩ kĩhingo kĩa mũndũ kĩngĩhingũrwo Yes, haha. yes. Gĩtũre kĩmũnyariraga. Gĩ kĩega kana gĩ kĩũru? Ĩĩ, gũkũringana gĩkũhingũrwo nũ. Mweri. Na nĩkĩo watwĩta ũmũthĩ ndungata cia Ngai twoka kwĩnyihia nĩgetha tũhingũre ihingo ciothe cia mweri wa 11. Na tondũ mweri wa 11 nĩ mweri wa kuongererwo. It is the month of addition. Amen. Na Ngai arenda tũthiĩ na mbere. Ngai ndarenda tũcoke na thutha. Koguo na kũikarĩte ũrĩa kũikarĩte rĩ, ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, Martin mwĩroreri, mũtungatĩri, mũhunjia, mwana. Yes. Atĩ ona karũĩ ka Ngai nĩ kahũaga. Hey. Wenda kuga atĩa? Ona karũĩ ka Ngai nĩ kahũaga. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkenetie ngoro yakwa rĩrĩa ndĩrekaga research ya kiugo gĩkĩ. Amen. Ngai aranjĩrire karũĩ ka Ngai kangĩhũa nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico kĩa ndungata yake. Nĩ tondũ tũrũĩ twitũ nĩ tũhũĩte Martin. Bũrũri witũ rũĩ rwitũ nĩ rũhũĩte. Kĩrĩgĩrĩro tũrarĩ nakĩo nĩ kĩhũĩte. No ndoka kwarĩria mũndũ wa Ngai ndĩmwĩre. Ngai ũrĩa warĩ na Elijah, mahinda marĩa aheagwo gĩa kũrĩa nĩ ihuru. Yes. Mahinda marĩa atwaragĩrwo nyama. Ngai ũwe agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ karũĩ-inĩ, nĩ ũrĩnyuaga maĩ hau kinya ihinda rĩrĩa niĩ ngagũkora. Na thiĩ karũĩ-inĩ kau tondũ Ngai ndendaga kũmenyerwo. Kũrĩ andũ mamenyerete o gĩthima kĩmwe. Na makamenyera nginya Ngai ũyũ. Na makamenyera nginya Ngai ũyũ. My God. No na korwo karũĩ ka Ngai no kahũe rĩ. We ũrutaga biacara ona angĩkorwo biacara ĩyo wambĩrĩirie na mahoya rĩ. Ngai. Ũgĩthiĩ ũkĩhoya Ngai no ũkĩhanda mbegũ rĩ. Na gũkinyĩrĩre handũ nĩ wambĩrĩria kuona ta ũrazoerera rĩ. Ona korwo karũĩ ka Ngai kahũa. Ngai nĩ egũtũtũma kwĩ mũtumia wa ndigwa. Hey! Nĩ tondũ nĩ atũmire Elijah kũrĩ mũtumia wa ndigwa. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũigĩtwo handũ, no akorwo atarĩ thura, Hey! no akorwo atondoiraga, My no God. akorwo atarĩ na ũrĩa ahana. Hey! No Ngai andũ manjũke ngwĩre, ndũkarĩrĩre karũĩ-inĩ kau rĩngĩ, ndũkarĩrĩre hau ũragiĩkĩra rĩngĩ. Aca. Mweri ũyũ wa 11 nĩ mweri wa gũkũrũkia, nĩ mweri wa gũthikĩrĩria Ngai. Ndiũĩ kana Martin nĩũĩ kũrĩ andũ mena mbeca na itiramateithia. Kũrĩ andũ mena biacara na itiramateithia. Akĩrĩguo ma. Kũrĩ andũ menjire ithima na matiracinyuĩra. My God. No ona korwo ciathira na wage kũigua mũgambo ũngĩ, ũigue tu mũgambo wa Ngai. Ngai nĩ athondekete mũtumia wa ndigwa handũ. Yes. Anathondekera mũtumia wa ndigwa Martin wa Janet. Nginyĩte mũico thiĩte kĩrĩma-inĩ thikũ 21. Ngaigua thauti ya Ngai yanjĩra ũkĩra ũthiĩ. Ngoria Ngai ndokĩra thiĩ kũ? Ndirĩ nyũmba, ndirĩ gwa gũikara. My God. Ndihana na nditariĩ. Martin ngenaga nĩ Ngai. Swa. Nĩ ũndũ mũgambo wa Ngai ũngĩaria, gũtirĩ mũndũ ũngĩũkiria. Ndokire haha OTC gĩkinya thaa 6 cia ũtukũ Martin, na nĩ njĩrirwo nyume kũrĩa nyumire atĩ karũĩ nĩ karĩkirie kũhũa, na ngĩmenya ndigũkararia Ngai, nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na ndũgamĩte harĩa OTC, cũkũra yokire ĩkĩhĩtũka ĩkiuga, Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ egũtuĩka mũtongoria, nĩ egũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Cũkũra yahiũkire rĩa mbere, ĩkĩhiũka rĩa kerĩ, rĩa gatatũ ĩkĩndigĩra paper bag yarĩ na ngiri 50. Ũtarĩ ona kĩ? Itarĩ ona kĩ. My God. Thaa 6 nĩ ikinyire, karũĩ nĩ kahũire, ndiramenya we nĩ horĩ, ndiũĩ kana auctioneer nĩ mokire, na karũĩ nĩ karũire. Thikĩrĩria Ngai. Ngai no agũtũmĩre mũndũ o kũrĩa angiuma. O kũrĩa angiuma. Ĩkai atandũmĩire we Martin mahinda marĩa twacemanĩtie mũkuru kwa Njenga. Nginyĩte wahunjagia mũico. mũtaro-inĩ. Njiguĩte ndikwenda kanitha rĩngĩ. Mũtaro. Ũkĩnjoya, ũkĩnjĩra ũka. Nĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ ũrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku. Hallelujah. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndera andũ mũtigakuĩre karũĩ-inĩ, mũtigatinde mũkĩnugunĩkĩra karũĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũtumia wa ndigwa ũharĩrĩirio nĩ Ngai, nake mũtumia ũcio wa ndigwa ena thĩna. No menya mũtumia ũcio arĩ na thĩna wa kwaga gĩa wa gũkua. Thank you. Nake Tũmbe tuoe wĩina wĩ haha ĩ. Wa. Ndaigua wĩna ũhoro. Sharamayanda. Ngai nĩ egũtũma Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa kũrĩa hatarĩ gũtarĩ njĩra. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ihingo. Oh yes. Ihingo. Ihingo ciothe. Ciothe. Iria Mweri itũtindĩkaga. ũyũ wa 11. Nĩ irehera. Akorwo gwĩ kĩhingo kĩrahingirwo. Nĩ ikwehera. Oro hau. Nĩ nyuma na box 6 rĩu ndĩrenda nyambe heane mũhotani wa box ya mbere nĩgetha ndũge ithaa my director ũgwĩtwo Jose. Njikĩria mũhotani wa mbere na ndĩramuona haha aretwo Gladys Njoki Muthumbi, box number 1, na thĩinĩ wa thimũ yake ĩna ciringi 170,000. Wow. Hey. Negũikĩtie ciringi 129. Ĩ nĩ atĩa? Gladys Njoki. Aya, wacha tutarudi na yeye. Ako kwa line. Gladys. Kũhana atĩa my sister? Gũtirĩ na ũru my Niĩ njĩtagwo brother. Martin wa Janet gũkũ nĩ gwa Kameme TV ithaa rĩa kesha ya Kameme. Box nĩ 6. Nĩ cio icio. Haya, wahihinya box ya mbere. Nĩguo. Rĩu rĩ. Thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩna 170,000 nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ma nĩ ma. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ waciona. Nĩ ndaciona. Na thĩinĩ na ũgũikĩtie ũgwĩkĩte mbia cigana? Gwĩkĩrĩte 170. 170. Warĩa mbeca cigana? 129,000. Oh, 129,000. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mbeca icio nĩ ciaku. Na nĩ Thengiũ box- mũno nĩ box ndakena. namba ĩmwe. Na Box namba na ĩmwe. nĩ mũrathimwo mũno. Ĩmwe ĩrĩkũ? Star? Thake. Yeah? Star 496 hash. Asante sana. Ĩni. Ũcio mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 129,000 na akorwo aikia 170. Wow. Tũthiĩ mburĩki tũgũcokereria. A vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show Bongo Star Search is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma wĩ Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 811 star 227 hash wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this time round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwega Jesu atuĩkĩte mũtũteithia. Thank you very much. Wow, na tukona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maragĩtũtũmĩra, na hena mũtumia mũrata wakwa, oh, reke ndĩmwĩte kairĩtu thaa ici tondũ rũciũ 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 rũrakĩa nĩ agakorwo akĩgũrwo officially. Rĩu thaa ici nĩ kairĩtu, ĩĩ, thaa ici nĩ kairĩtu etagwo Esther Wanjiru Koinka, Esther Wanjiru Koiga. Ĩĩ, na ũhiki ũgakorwo harĩa Rebisha Garden near Ruai flyover, na muthenya wa rũciũ nĩ ngathi kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio mũkũrinũ. Nĩ tũmwendete mũno, na agakorwo akĩhikio nĩ mũthuri wĩtagwo Johana Kinyanjui. Nĩ ũmũĩ? Mũtungatĩri. Na nĩ agacoka amũrwo. Ĩĩ, atuĩke mũtungatĩri. Rĩu makamba kũnyitithanio. Hena keki. Hena keki. Anyitithanio. Rũhĩa. Rũhĩa rũitĩrĩrio. Esther, nĩtũgoka harĩa etagwo Ruai flyover. Asante sana, message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maragĩtũtũmĩra. Ona ũmũthĩ ndona nginya mũndũ wĩtagwo ndĩmwĩrĩga mĩaka ta 50, Elijah Mutishibi. Elijah Mutishibi ciake. Elijah Mutishibi. Rĩrĩa ndagweta Tito nĩ amenya. Haya, na twĩna our bishop Dr. Jane King'ori. Amen. Na box ndatigia ithano. Ya mbere nĩ yarĩkia gũthiĩ. Amen. Nayo ya kerĩ nĩwe ngũheana. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ndũmĩrĩri ya wa bishop nĩgetha nake arĩkĩrĩrie, atigire, Reverend Rose Gakere nake oke anyitĩtie ũguo, anyitĩtie ũguo, nake Pastor Ann Lawrence oke atirihe. Ũmũthĩ ndakwĩra atumia mũtigakome, atumia marirũ marirũ, na ũngĩona mũtumia wena kanjũ ĩno, ũmenye hena ũhoro arenda kuga. Harĩ box icio ithano ndagĩtigaria, rĩu we ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na thĩinĩ wa box ĩyo ĩna mbeca nyingĩ mũno. No ũkore 200, no ũkore 300, na no ũkore nginya 100 rĩa mbeca. O toguo wona my sister ũcio ũgwĩtwo egwĩtwo Gladys arĩkia kũrĩa mbeca icio. Ũguo kĩrĩa ũreka no gwĩkĩra mbeca iria we wĩnacio mũigana wa 70 bob, 80 bob, 90, 100, 120, 200 kana 300, ona no wĩkĩre 1000 gũthiĩ na igũrũ, kũraringana na ũrĩa wĩna ũhoti waku harĩa M-Pesa-inĩ. Naguo ũcio ũhoti waku noguo ũratũma ũrĩe mbeca nyingĩ, tondũ wekĩra 1000 no ũrĩe 300,000, wekĩra 1000 no ũrĩe 200,000. Rĩu mbeca iria ũgwĩkĩrĩte no ũrĩe 100,000 rĩa 70, ũguo ũguo ũguo. Kĩrĩa wĩnakĩo thimũ-inĩ yaku kwambĩrĩria 70 kana 70 bob kwambata na igũrũ, ta ikia thĩinĩ wa box ĩyo, okorwo nĩ namba 5 kana namba 3, ikia, kana namba 4 ikia, tondũ namba 1 nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ. Rĩu ũrahihinya thimũ yaku star 496 hash, ũgekĩra ciringi 70 kana 80 gũthiĩ ũguo na igũrũ, na ũgekĩra pin yaku, ũgatũma, ũgeterera niĩ Martin wa Janet gakũhũrĩra thimũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa box icio ithano kwĩna mbeca nyingĩ mũno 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 gũthiĩ igũrũ nginya 300,000. Our Bishop Jane King'ori. Ĩni ũyũ Martin. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ihingo. Amen. Tondũ nĩ make ihingo ihingo ihingo. Kwĩ mũndũ mwaka ũyũ, Bishop. Ĩ, nĩguo. Kuma January. He kĩhingo kĩigirwo mbere yake ũguo. Nĩguo. Na kĩigirwo nĩ Anikolai na Amaleki. Atĩa? Kĩigirwo nĩ Anikolai na Amaleki. Na andũ acio nĩo andũ arĩa matendaga kuona cioneki. Matũraga mahingagĩrĩria nĩgetha tũtigathiĩ kũrĩa Ngai Rĩu endaga. ningĩ twĩ mweri wa 11. Mweri wa kuongerereka. Rĩu tũtigĩtie ningĩ mweri ũmwe tũrũge mwaka. Ĩ, tũthiĩ 2025. Rĩu mũndũ ũcio o harĩa ambĩrĩirie no ho atũraga athiũrũrũkaga. Tũtigwĩtĩkĩra. Ti wendo na Wĩna mũbango ĩ. wa Ngai Martini, Na harĩa Ngai- wambĩrĩirie January atĩ nĩho karĩkĩria. Ndoka na maguta ma Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũranjikĩrĩria na ũranjigua, Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Hallelujah. Ngai nĩ aiguĩte gũthĩnĩka gwaku. Sure. Na nĩkĩo andũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ njũke nyunange ihingo ciothe cia Amaleki Sure. na Nikolai arĩa moigaga ũgũtũũra wĩ handũ hamwe, we ndũrĩ kĩũgũ, we ndũrĩ kĩonje. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria, tondũ nĩ arenda ũthiĩ ũkamũtungatĩre. Yes. Ndũka kwanĩrĩra itegũconoka njuge atĩrĩrĩ, mweri ũyũ nĩ tũkuongerereka. Hallelujah. We ũratũraga ũoparĩtaga na gakiri kamwe, ambĩrĩria kwararamia mĩhuko yaku, ambĩrĩria kwararamia ihingo ciaku, ambĩrĩria kwaramia meciria maku, tondũ Martin gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũthĩnu meciria. Oh my. Ona angĩkorwo ena mabeca, ona angĩkorwo ena ma account, Hey. as long as nĩ mũthĩnu meciria, My God. aikaraga ta thĩna, athiaga ta thĩna, ehumbaga ta thĩna. Ũtukũ ũyũ Mwega wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtonga ngoro, ĩtĩkĩra gũtonga meciria, ĩtĩkĩra gwĩtĩkia atĩ ihingo ciothe nginya cia kwanyu, tona nĩ kũrĩ ihingo cia gwitũ ciugaga acio matihikaga, ona mangĩthakara mathakarĩre kũ, acio matigaga biacara, Matigĩaga ciana. Tũtũraga tũthima twitũ tũhũaga. My God. No nĩ atĩrĩrĩ, mweri ũyũ ũranjigua na ũrathikĩrĩria, Ngai nĩ aharĩrĩirie mũndũ, Ngai nĩ aharĩrĩirie kĩndũ, Ngai nĩ akũharĩrĩirie wega mũno. Ndũgetĩkĩra gũkuĩra handũ hau hau kabiacara gathirĩra hau, bũrũri witũ tuona ta wakinya. Andũ a Ngai, nĩ ngwenda kũmwĩra, mweherie rwĩmbo rũu rĩngĩ, tũhingũre chapter ĩngĩ njerũ, tondũ nĩ kũrĩ na ithima Kenya Ngai egũthiĩ kũhingũra. Hallelujah. Nĩ ekũhingũra mabiacara. Amen. Nĩ ekũhingũra promotion. Nĩ ekũhikania, toguo twaigua nĩ harĩ na mũirĩtu ũkahika rũciũ. Ngai nĩ areka ũndũ mwega. Nĩ tondũ nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai, Martini, nĩgetha kĩ back up ũguo ndoiga atĩrĩrĩ, atĩ ona gĩthima kĩa Ngai nĩ kĩhũaga. Kwĩ mũndũ wahikire na mahoya, no acũthĩrĩria akona handũ haha harĩ Ngai, ĩ nĩ harĩ Ngai, tondũ Ngai ndendaga tũmũmenyere na njĩra ĩmwe. Nĩ kũrĩ mũndũ wahingũrire biacara, nĩ kũrĩ mũndũ, Martini, nĩ ndirikanaga mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩ, gĩthima gĩake kĩahwa rĩ, atĩ tuonie rĩu, tuonie rĩu harĩa tũgũtheremera. Ĩ mama. Na mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ mũno, tondũ harĩa akoragwo ahingagĩrĩrio kũhingĩrĩrio. Ĩ mama. No rĩrĩa agĩire na ũguũrio wa Roho Mũtheru, akĩra Ngai amuonie kũrĩa gũtheremera. Ĩ ma. Ũmũthĩ ũyũ nĩ oĩkaine. Ĩ ma. Ũmũthĩ ũyũ nĩ arĩ na ũndũ aragia bũrũri witũ, Oh my. tondũ nĩ aregire gũkuĩra hau ahingĩrĩirio. Ngai akĩmuonia gwa gũtheremera. Jehova Ngai arokuonia gwa gũtheremera. Ma. Jehova Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ya mweri ũyũ. Hallelujah. Thikũ ciothe ndacikaba na thakame ya gatũrũme. Ndũgũkua na ndũgũthikana, ndũgũconoka na ndũgũcokio na thutha. We ndũgũikara thĩ, we nĩ ũkũrũgama woe ikinya. Reke thome kiugo kĩa Ngai Thoma. thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 1:17 kwambĩrĩria 7 nginya 9, nĩgetha back up kiugo gĩkĩ. Na rĩrĩ, thutha wa ihinda inini, karũĩ kau gakĩhwa, tondũ tondũ gũtiauraga. Nake mwathani agĩcokia akĩra Elija atĩrĩ, rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Serefethu, bũrũri wa Sidoni, ũgatũũre kuo. Na rĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa atũũra, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kũu akũheage irio. Tũtigũkuĩra karũĩ-inĩ. Kwĩna mũtumia wathĩtwo. Kwĩna mũtumia wathĩtwo itũũra rĩu, itũũra rĩu rĩa Sidoni. My Nĩ God. kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ, na ndũgũkuĩra hau wambĩrĩirie, ndũgũkuĩra hau karũĩ-inĩ, ndũkũnungĩrĩrwo. Wetĩkĩra gũthikĩrĩria Elija, ndathire kũrĩ wakiri. Ona kũrĩ maũndũ mangĩ tũtarĩthiaga kũrĩ mawakiri, tũrĩcũthagĩrĩria Ngai, tũkamwĩra mwathani, hakinya haha, hakinya rĩ, gũthiaga atĩa? Ngai. Na agakwĩra thiĩ na mbere. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ gwĩciria to gũcoka na thutha. Ingĩcemania nawe ũcokete na thutha, Tiga we. kũrora na thutha. Tiga kũrora na thutha, thiĩ na mbere. Kũrĩa Weri waimire, tigana nakuo. Tigana nakuo. Ithe ndĩrona Musa arerwo nĩ Ngai, oya ciana ciakwa matware mathiĩ makangocage. Magakinya magakora Iria Itune. Musa akambĩrĩria kwĩrĩrithia. Ndũtige kwĩrĩrithia. Kĩmũria ũrarĩrio nĩ kĩ? We thiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Amen. Thiĩ na mbere. Rũĩ rũu ruoha, tigana naruo. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Nĩ tondũ Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ũtigage kũmũgocagĩra kĩrathimo-inĩ kĩmwe. Kĩmwe Ngai tu. ti wa kĩrathimo kĩmwe. Ngai ena irathimo nyingĩ. Ngai ti wa rwĩmbo rũmwe. Ngai ti wa rwĩmbo rũmwe. Ngai ena irathimo nyingĩ. Ĩni. No nĩ ngũhoera andũ a Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ Tũmahoere ma. magĩe na roho wa gũkũrana. Hallelujah. Nĩ ũndũ rĩngĩ na rĩngĩ tũroraga ithithi, ona tũkarora nũ ũcio ũratũteithia, no nĩ harĩ na mũtumia wa ndigwa. Korwo Ngai akũhingũra maitho, njĩre atungatĩri, ona ũmũthĩ ũyũ kanitha wakora gũtarĩ mũndũ, karũĩ kau kahũa, Ngai no ekũrehe acirika angĩ. Tiga gũtinda ũkĩrĩra hau kana ũkĩmahũrĩra thimũ, mwĩkũ mũtirĩ mũroka, Nĩkĩ nĩ mũtaroka tondũ no kanitha? makorwo nĩ andũ a matiribũ na mokĩte hau gũkũgemeria kĩgongona. Ihinda rĩao rĩathira, nĩ tondũ nĩ arata mathangũ, makombũka na magathiĩ. Marĩkia kũmbũka na magathiĩ rĩ, cũthagĩrĩria Ngai. Oe tu. Ũkamũria, mwathani, kaĩ gũthiaga atĩa? Gwakinya haha Agakwĩra rĩ. mararĩa matiribũ, nĩ ngũkũrehera. O andũ arĩa ũgũtuĩka andũ aku kũna. Koguo mũtungatĩri ndũkanyitwo nĩ pressure kana stress kana depression. Ti tondũ Atĩ anga- destiny helpers nĩ marathire. Nĩ aga mararĩa ihinda rĩu. No tondũ Ngai ndarendaga mũmenyerane namo, Ngai arameheria nĩgetha ũthiĩ na mbere na wongerere mahoya. Hallelujah. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa. Ũthiĩ na mbere na wongerere mahoya. Wona nĩ wahinga biacara, Thiĩ na mbere na wongerere mahoya. Wona hena kaũndũ ũrendaga gwĩka, Ũria raini ĩikaire atĩa kana ĩkiria kiria. Gwitũ nĩ twĩtĩkĩtie raini nĩ tuoyaga rain clear cuter cuting. Waigua roho waiga nĩ raini. Auga nĩ raini. Nĩ raini. Tuĩkani ũthiĩ ta andũ arĩa marĩ na mangũ moigire twaikara haha nĩ tũgũkua, twaumagara nĩ tũgũkua. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩa? Ũũ nĩ mweri wa kumagara. Ũũ nĩ mweri wa kũrisk. Ũũ nĩ mweri wa gũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ mweri wa kwaga ũriganĩrwo ona mahuru maga ona maga atĩa. Ngai ũrĩa watwĩtire, Hallelujah. Ngai ũrĩa wetire bũrũri witũ, ona kũngĩkorwo nĩ tũthingithĩte, mwathani nĩ atumũra gĩthima kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na bũrũri witũ wa Kenya na thirikari ya Kenya, ndoka gũtangatha ndĩkwagaga. Ndĩkwagaga. Ndoka gũtangatha nĩ kũrũgama wega. Nĩkũrũgama. Na mũro ũcio nĩ ũkũnyitĩrĩrwo nginya tũrĩkie wega. Amen. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndona nĩ ũgũkĩte na kanjũ ĩyo nĩ ya kuga hena ũndũ ũkwendaga gũtiga waiga. Hena mĩrango ndĩrenda kũhingũra. Ndĩrenda tũhoe rĩu. Amen. Thĩinĩ Na wa ona rĩtwa rĩa ngĩhingũraga Jesu. ndĩrona pastor ũrĩa Florence akĩnjĩra warega kũngeithia nĩkĩ bishop mena Reverend Eric. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani. Thengi nĩ Na ndirĩ na makĩgeithĩke. ũru na inyuĩ. Nĩ ciana ciaku. Nĩ ciana ciakwa Citingĩrakara ici. cinyendete. Ĩni. Koguo nĩ ngwenda tũhoere bũrũri witũ. Yes. Nĩ tondũ Ngai ena mũbango na meciria mega. Na mũtige kũnugunĩka kumania na rĩu. Nĩ kũrĩ na njĩra njega Ngai agũthiĩ gũtũthondekera. Mweri ũyũ tũkũrĩkia na ũhotani na ũira. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Ngwenda worote gĩthima kĩu kĩhũĩte. Ngwenda worote hau ithanwa rĩaku rĩgwĩrĩire. Nĩ tondũ mwathani nĩ ekũrĩarahũra. Na tũrĩcemania nawe wĩna ũira. Tũrĩcemania nawe wĩna kĩrathimo. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Andũ aku Ngai nĩ kũrĩ marũgamĩte tũrũĩ-inĩ tũhũĩte mwathani. Na mathikĩrĩria thĩinĩ wao maraigua o kũhotwo na gũcoka na thutha. Mama. Wandũma njũke ndĩmarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ mwathani, nĩ ũharĩrĩirie mũtumia wa ndigwa. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega ũgũka gũtwĩkĩra Ngai ithe witũ. Bũrũri witũ ndũgũcoka thutha. Ihiko citũ itigũcoka na thutha. Atungatĩri matigũ compromise mwathani. Aca. Nĩ ũndũ we nĩwe watwĩtire Ngai ithe witũ. Nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwega. Ndarĩria ihingo cia mweri wa 11. Ndatangatha ihingũke nĩ ũndũ witũ. Itũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩ gitũ. Itũhe muoyo na itũhe thayũ. Na igũrũ rĩa mothe mwathani, mũgambo waku ũrĩa warĩirie Elija naguo. Ũguo nĩguo tũkwenda kũigua. Na nĩgetha twaigua na twathĩka, tũkore mũtumia wa ndigwa. Tũrekererie kĩama. Nake mũtumia wa ndigwa atũhe gĩa kũrĩa. Nĩ ũndũ maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Rurumũkia iheo cia ini. Rurumũkia iheo cia thĩnjĩri Ngai. Arĩa marathaga mambĩrĩrie kũratha. Arĩa mahonanagia mambĩrĩrie kũhonania mwathani. Nĩgetha ũndũ-inĩ ũcio Ngai ithe witũ rĩ, rũciũ rwao rũtuĩke rwa kwagĩrĩra. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwenda nĩ tondũ wa Kameme, twakwenda nĩ ũndũ wa Martin, twagũcokeria ngatho nĩ arĩa othe matũthikĩrĩirie mwathani. Matikwĩnyita rũthĩa rĩngĩ. Nĩ ũndũ ona korwo gĩthima gĩaku kĩahwa, mwathani ũgũtũtwara handũ hangĩ. Ndaiga bũrũri witũ moko-inĩ maku, ngĩregana na ikuũ na kwa ngoma. Tumia matikũragwo rĩngĩ ona ciana na athuri mwathani. Thayũ, thayũ, thayũ bũrũri-inĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mũtheru. Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen, amen. Reverend Dan wa Mariamu nĩ ekĩra kiugo kĩu mũhũri. Amina. Aiga nĩ kwĩna njĩra ĩngĩ. Hallelujah. Na tondũ nĩ mũnabii wa Ngai waria. Amen. Nĩ njũĩ ona bũrũri. Amen. Kwĩna njĩra ĩngĩ. Kwĩna njĩra ĩngĩ. Na warie kiugo kĩa bata mũno. Amen. Atĩ nĩ kũrĩ gĩthima. Gĩthundũkire mũthenya wa Nĩ ũmũthĩ. kũrĩ gĩthima gĩthu na no nginya tũgĩtĩkĩre na Na tũkĩende. twage gũtangĩka Na rĩngĩ. twage gũthĩnĩka na twage kwaria Tuge maũndũ. gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Tuge gũthiĩ nĩ gũthiĩ gũtirĩ gũcoka na Gũtirĩ thutha. kũnununĩka, Na kũnunĩ- tũrathime gĩthima kĩu gĩtuthũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ kwenda kwa Ngai gũtangĩrĩ ho. Kĩu gĩthima gĩtingĩthundũka. Amen. Nĩ twakũrathima deputy president. Twatangatha ũgĩ wa ma wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũtũtongorie ũrĩkie mũiguithanĩtie na mũnene wa bũrũri Amen. na thirikari ĩrĩa ĩrathana. Amina. Tũrĩtwo tũmĩhoyagĩre Ĩni. nĩgetha tũgĩage Na na kĩgoco thayũ. gĩkĩ nĩ gĩa thayũ. Na kĩgoco gĩkĩ nĩ gĩa Na thayũ. niĩ njĩraga andũ othe atĩrĩrĩ, Amen. tũngĩaga thayũ, Amina. kĩhunjio gĩkĩ tũrahunjia haha, Amen. tũtingĩhunjia. Tũtingĩhunjia. Mũtingĩtuona gwa Kameme tondũ tũtingĩona gwa gũkĩra. Amen. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya Gen Z ũrĩa kwahanaga. Kwarĩ kũru mũno Ciana makĩria. citũ irakua. It's true. Ingĩ tũtinamenya irathire kũ. Amina. Rekei gũikare gũikarĩte. Ĩ gũikare ũguo na rĩu mũcenjie Na rwĩmbo. tuge we Ngai nĩ wĩkĩte ũguo. Hallelujah. Na tũroke tũrute mawĩra maitũ kama kawa kama Kama kawaida. kawa kama kawa tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Amina Ngai. Ĩ nĩ gĩthima kĩega atĩa twatuthũrĩrwo. Rĩu Ngai akĩrĩ ũcio. Tondũ nĩ eka wega. Rĩu rĩ, Ĩ. mũthenya wa Sunday ya mweri 11. Ĩ mweri Ah, 10. mweri 10. Ĩ. Niĩ Martin wa Janet na bandi ĩno. Amina. Tũkagwa harĩa hetagwo atĩa? Kayore Tũririkania. Nyamavira. Ndũkĩnyite aikari a Kuma Kayore. thaa 8. Ehe. Inyuĩ mũranjĩrora mũikaraga Kayore, mũikaraga Koma, mũikaraga Gĩthũrai, mũikaraga Zimmerman, inyuothe na Donholm. Nĩ twamũnyita ũgeni tũkahingũrĩra mweri na tũrĩ arathime tondũ maguta maya mararathimĩirwo Rũirũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mathiĩte. Na tondũ niĩ nĩ nyonaga na maitho ma roho. Amen. Ndĩrauga maya ngũmarehe Kayore nĩgetha twĩrathimĩrwo na tũthiĩ kũraihu. Amen. Nĩ ũguo nĩ ndamũnyita ũgeni kuma thaa 8 nginyanagia thaa 3 nĩ kũgoca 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 tũkĩrathagĩra ihingo cia mweri ũyũ. Amen. Nĩ ndakena mũno. Ndũkĩmete Sunday kanitha. Sunday nĩ ngoragwo kanitha-inĩ twĩtaga Grace Chapel Fellowship Center na makanitha mothe ma Grace Chapel ma Makũyũ na kũrĩa guothe mũrĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ mwanduire mũthikabu wanyu. Mati twacemania na mũthuri haha twĩna Anna Ann Lawrence athe kauga atĩ angĩkorwo andũ a Thaka ũũ Nĩo nĩ marahunjia rĩ. marahunjia rĩ, Kaba kwa Ngai. kaba kwa Ngai. Twatheka twerana ĩ nĩ ma nĩ Kwa kaba Ngai kwa Ngai. kwega. Na kwĩna riri wa Na Ngai. gũtikũragwo. Na andũ matikũraga Andũ matũraga na riri. Ũkai kwa Ngai. Karibuni sana. Mahe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ Martini nĩgetha ona mũndũ ũngĩigua ti ũru andũ aya kũmeraga ma atĩ no ndũgame na kĩgoco kĩu kĩa mũthenya ũcio tondũ nĩũrona mũtumia wa ndigwa we arĩaga kamũtu Ĩni. akue. Nĩguo. Nake Elija arĩ na ng'aragu nene mũno. Nĩguo. Akĩmwĩra ndugĩra kamũtu kau ndĩe gĩkuũ gĩaku. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa mũndũ tũkũrĩa. Amen. Nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa mũndũ koguo nĩ wega ona gũ support. Yes. 0791 Aha. 60 61 41. Mĩheane kahora Bishop. 0791 Aha. 60 61 41. 0791 60 61 41. Nĩ wega ona kwĩnyitithania na mweri wa 11. Namba 11 nĩ namba ya kuongerereka. Ũngĩigua niĩ namba ĩyo Bishop nĩ ngũgũ support na nĩ ngwĩnyitithania na namba 11 nĩ kũrĩ na kĩrathimo gwĩ gĩkuũ ngũrĩa, gwĩ thĩna ngweheria, kũrĩ mũciĩ ngũrathĩra na mũciĩ nĩ ũgũikara wega. Na rĩu ningĩ ndauma haha ĩmwe kwa ĩmwe Grace Chapel Fellowship Center thiũrũrũkĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai a area ĩyo yothe matũra we Debora thiĩ na ithuĩ tũtigwo gũkũ. Koguo we ũranjigua ũngĩenda tũtwarane no tũkene na no tũcokie ngatho. Wednesday nĩ ngoragwo na mahoya ma deliverance, Friday 1 and 1 na Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 7 nĩguo tũkoragwo na kanitha. Ngai ndakĩrathime Kameme. Amen. Ngai ndakĩrathime Martin wa Janet na bandi Amina, yake. amina Ngai. Na arĩa megũka thutha wakwa roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩao Amen. marathimwo na mekuo wega. Thiĩ wega Bishop. Shalom, shalom. Nĩ tũkwendete. Thank you Na nani. nĩ njũĩ Sunday nĩ ũgakũnyitĩra kairĩtu Nĩ gaka. gakwa gaka Waima gũciara. kũrĩa Donholm, Ĩĩ. Grace Chapel. Ĩya. Tũkambata ithuothe Nĩ gathũaga. harĩa Ndumbe, ti Ndumbe. Ĩĩ. Tũkambata harĩa Blue Springs. Blue Spring nĩ tũgathiĩ. Nĩgetha tũsapoti. Ona nĩho ndagerera na ndaria kiugo nĩ ũndũ waku. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ ndera Ngai agakũhe mũthenya wĩna favor na wĩna kĩrathimo. Amina. Shalom, shalom. Asante. Ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ twĩna ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩroka haha ũmũthĩ. Ndakwĩra tũrahunjĩrĩirio nĩ mũhĩrĩga wa Sara na ndĩrakwĩra reke ngwĩre o ũguo Bishop Jane aroiga nĩ andũ anyoroku, nĩ andũ arathime, nĩ andũ mena riri wa Ngai. Na ngwĩraga kwa Ngai andũ maikaraga mena riri to ũratuona naguo. Kwa Ngai andũ mekagĩra nguo cia ngũrũndi to ũguo ũrona ndĩna igoti rĩa ngũrũndi. Ĩno nĩ ngũrũndi, ĩno nĩ thahabu. Ĩno nĩ thahabu ĩ haha. Ti atĩ nĩ cumbĩ Ĩno rĩhakĩtwo. ĩno ti cumbĩ. Ti cumbĩ. Kwa Ngai, kwa Ngai wĩkagĩra indo iria njega. Yes. Kwa Ngai nĩkuo gwĩkagĩrwo maũndũ marĩa mega. Kwa Ngai, kwa Ngai ũkona atungati mena mĩgathĩ mĩega. Yes. Mĩgathĩ ya gold. Kwa Ngai nĩkuo wonaga mũndũ ena kĩratũ kĩa gold. Yes. Kwa Ngai nĩkuo wonaga mũndũ ena thaa ya gold. Hallelujah. Kwa Ngai nĩkuo mũndũ atwaraga ngari ĩrĩa nene. Oh, yes. Kwa Ngai nĩkuo mũndũ aikaraga mũciĩ ũrĩa mũnene. Yes. Ũka kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ kwega. Kaba kwa Ngai. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Rĩu tũkũina rwĩmbo rũmwe na nuthu ũguo kana igĩrĩ, tũkĩrĩkia nyĩmbo icio nake awa Reverend Rose Gakere akorwo agĩũka haha. Ndĩramwona nake eharĩrĩirie mũno mũno ndungata ĩno ya Ngai. Na no wega gũkũririkania atĩ nani Martin wa Janet ndĩngwĩrire andũ 50 nĩ marekĩrĩrwo kĩrĩndĩti kĩa magana merĩ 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 merĩ, na ithaa rĩa mbere andũ aingĩ nĩ matũma message mũno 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 mũno. Onawe thaa ici ũtekĩrĩte rwĩmbo rugaga rũraiga atĩ gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre, gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre, gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Ũguo tu, ũguo tu, ũguo tu, ũguo tu, thimũ yaku ma ĩkaina rwĩmbo rũu tu, ũguo tu, gwaku nĩ kwega Ngai. Kaigua thimũ yaku ĩkĩra Ngai ma gwakwa, ona thimũ ĩtangĩkĩũra, ona ndĩngĩiywo, Ĩrakiuga ndĩ mũhuko ndingiuma. Ona ndĩngiuma. Ndĩ wakwa Ngai. Ĩriugaga atĩ niĩ ndĩ wakwa Ngai. Ndingiuma. Thimũ ĩrakĩina nyĩmbo. Ĩraina cia Ngai. Ĩno Kana nĩ yagwa wĩtĩrwo. Ona yagwa ũgetĩrwo. Ĩni. Kerwo he thimũ ya, na hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ ya ngiri na nĩ ya ngiri magana. Ũkareherwo. Ũkaigua wareherwo. Tondũ Ngai gwake tũtikoima. Yes. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa ndĩrainire kĩmera gĩkĩ, nĩ ngwenda wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na andũ arĩa marekĩra ihenya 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 magaikia message kwĩ namba ya 0723328846 nĩ maramũkĩra credit. Ũguo we ũtekĩrĩte rwĩmbo rũu ĩkĩra ihenya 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 ihenya. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Weka ũguo hena message ĩroka hau ihenya ihenya, ũkamĩikia haha wakwamũkĩra credit kĩa magana merĩ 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 merĩ. Ndũreke mwerekera wakwa kuonererie, tũcokererie. Akinyĩrire mĩtĩra ĩrĩa ĩtagwo mbura, ũkĩnya gĩthima gĩakwa ngĩnyotokera ho. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Hihinya star 811 star 332 hash. Ne star 811 star 332 hash. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Haya, harakisha gwĩkĩra rwĩmbo rũu gwaku ndikoima. Niĩ Martin wa Janet nĩ nyinĩte rwĩmbo rũu, ũgekĩra thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra rwĩmbo rũu, makũhũrĩra thimũ yaku makaigua rwĩmbo rũu rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũrahihinya star 811 star 332 hash, maũndũ magakorwo marĩ mega. Na ndakwĩra message ĩrĩa ũka thimũ-inĩ yaku, ta harakisha kũmĩikia thĩinĩ wa namba ya 0723328846. Harakisha gũikia message ĩyo wakwamũkĩra credit kĩa magana merĩ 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 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, mweri ĩmwe mweri wa ikũmi na ũmwe, mweri ĩmwe mweri wa ikũmi na ũmwe, tũkĩgathĩrĩria Ngai tũkĩmwĩra Mwathani ndũkĩamũkĩre ngumo na gĩtĩo, nĩ tondũ kwĩna mũndũ mama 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 uma na kĩrĩko, kana hena mũndũ uma ũgũthondekete nginya mũcemanio ũmũthĩ, ona kwĩna mũndũ ũrerirĩirie gwĩka kaũndũ mweri kana mweri ũmũthĩ ũmũthĩ ũyũ, na ta maka ndanageka ndanageka ndanageka, na rĩu we wĩ hau ũndorete ta maka mama mama wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona nĩ ũranyona, ona nĩ ũraigua, ona nĩ ũrameria mata, ona nĩ ũreka ũguo ndĩreka. Kaĩ kwa Ngai nĩ kwega atĩa? Ũcio nĩwe tũragathĩrĩria, ũcio nĩwe tũrera Ngai amũkĩre ngumo na gĩtĩo, na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona mweri ũyũ wa Dithemba nĩ tũkũrĩkia kabisa. Twĩna twĩna mwĩhoko. Na mwaka ũcio ũngĩ, na mwaka ũcio ũngĩ, na mwaka ũcio ũngĩ, na ithuĩ tũtirakua, tũgakua nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twagire, twagire kũigua. Na tũtirona. Na ti ũkũrũ wa kũbora. Nginya ũragia atĩ, nginya nĩ ũigue, he cũcũ he cũcũ, he cũcũ waikaraga hau plot, hau itũra rĩa gwitũ. Gwaku woragio atĩrĩrĩ, Ngai, Ngai, we Ngai kokoragwo ũhana atĩa? Ndũngĩgera harĩ niĩ. Ngotangĩnjoya ni, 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 ni. Ũkuoya mwana ũcio nĩkĩ Ngai? Nũĩ Ngai ngĩtũngana nawe niĩ no tũrũe mbara nene mũno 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 mũno. Nũĩ nĩkĩ? Akũrĩte nginya akaigua nĩ anogetio nĩ thĩ ĩno. Rĩu araigua mũndũ nĩ athiĩ akoria Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ nake handũ arekenie. Handũ arekenie njĩke atĩa? Reke ngwĩre. Eh? Ah, tũrokinyia mĩaka ta ĩyo. Na mũndũ ũrokinyagia mĩaka ta ĩyo nĩ mũndũ nĩ andũ ta ithuĩ tũgocaga Ngai. Hallelujah. Tũkaga tũkamũgoca. Oh, yes. Nawe ũgatwĩrorera wĩ hau ũguo ũkaiga ndirakoma. Nĩ kwenda andũ aya Ngai. Tondũ tũtiaragia ndeto cia Wanjikũ haha. Tũtiaragia cia Wairimũ. Tũtiaragia cia Kamaru. Tũtiaragia cia Daudi. Twaragia cia Ngai. Oh, yes. Owe wika. Ũrĩa ũkũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Yes. Ĩ maũndũ magakorwo maikarĩte atĩa? Maikara ũguo. Na box nĩ ithano ciatigara. Ndatigia box ithano iria ciĩna mbeca nyingĩ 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 nyingĩ. Na box ĩyo ĩna ciringi 200, 300, 170, magana maingĩ mũno. O box ĩna mbeca. No ũkore ĩna box ĩna 200, no ũkore box ĩna 150, no ũkore box ĩna 300. Rĩu kũraringana mũnyaka waku, kĩara gĩaku gĩkoragwo kĩhana atĩa? Kĩara gĩaku harĩ box ici ithano rĩ, gotangĩhihinya ĩmwe tu, na ũraikia ciringi 70 peke yake, kana 80, kana 90, kana 100, ona 1000. We waikia mbeca nyingĩ, noguo box ya mbeca ũkuona yahingũka. Rĩu haha nĩ ũikie mbia nyingĩ. Nĩkĩo. Waikia magana maigana matano, box ya mbeca nyingĩ geka atĩa? Gachomoka. Ĩkahingũka. Rĩu waikia ya 1000, no wone box ya ta 300 yeka atĩa? Yahingũka. Ũguo kũraringana thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, wĩna mbeca cigana. Na ũrahihinya thimũ yaku ĩyo wĩnayo, ũrahihinya star 496 hash. Ũrahihinya four, ũrahihinya star 496 hash. Na reke ngwĩre ndemwa icio ndũrarĩhio naki. Kũhihinya ũguo ũrona o message yoka hau, na ũkona box cioka cigana? Box ithano, maũndũ magakorwo marĩ mega. Nĩ tondũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Na akĩmera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩhe wa kũgwatanagĩra. Yes. Na ndona mũndũ wĩtagwo Kabamiano. Arũgamaga seneta kũrĩa Laikipia. Na nĩ rwĩmbo tũkũinĩte igaga atĩ endanagai mwĩ rũgendo-inĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rwamũihũra mũno. Araiga ko bũrũri no tũigue rwĩmbo rũrũ. Endanagai, endanagai, endanagai. Rĩu naguo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, Paulo akĩmandĩkĩra akĩmera, ko ngwatanĩro no ĩtũre. No gũcokia Akĩmera kanitha ũrĩa wa Filipi, ũrĩa wa Filipo, wetagwo Filipo. Akũrũ mawĩtaga Filipo. Ta ũguo ndĩrakĩgweta ta Kanitha gũkũrũ. wa Kanitha wa Filipo. Filipo. Akĩwandĩkĩra akĩwĩra, ĩkorwo ngwatanĩro no ĩtũre. Naguo bũrũri ũyũ witũ, korwo no tũmwandĩkĩre marũa ta maya mandĩkĩirwo Paulo. Paulo amandĩkaga. Nĩguo. Akamera ndamũhoya ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanagĩra. Oh, yes. Ĩ kana nĩ atĩa? Naguo ũhoro wa ma ũtũre thĩiniĩ? Witũ. Ũtũre thĩiniĩ witũ. Ĩ? Ĩ? Nawe Mwangi no ũtũigĩte? Ĩ? Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Ciage na gũcokanĩrĩra. Ũigue marũa ma mandĩkagwo nĩ Paũlũ. Amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro, gũtirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro, gũtirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera ĩ nĩnjokagia ngatho, ĩkorwo twendana. Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera ĩ nĩnjokagia ngatho, wĩingĩhe mũno wendo, wĩingĩhe mũno wendo. Hey! Ikĩgongona tũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, kĩgongona, kĩgongona, andũ moime ũkombo-inĩ, kĩgongona, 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 njarĩrĩria, kĩgongona, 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 njarĩrĩria. Kĩgongona kĩarĩrie bũrũri ũyũ, kĩgongona kĩarĩrie ciana citũ, nawe kĩgongona gĩgũtongoirie, ndũngĩhoteka nĩ thũ ciaku, nawe ciũkaga na njĩra ĩmwe, kĩgongona gĩgakwarĩrĩria, nawe kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria, nawe kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria. Thũ citũ mwana ta tũgwete, kĩgongona nĩ gĩkwaria bũrũri ũyũ, kĩgongona thũ citũ mwana ta tũgwĩte, kĩgongona nĩ gũtwarĩrĩria, thũ citũ mwana ta tũgwĩte, kĩgongona nĩ gũtwarĩrĩria, kĩgongona, kĩgongona, kĩgongona njarĩrĩria, Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Kĩgongona kĩarie bũrũri witũ. Kĩgongona kĩarie gwĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Kĩgongona. Kĩgongona. Hey! Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Tigai kũmaka. Ngai nĩwe mwene bũrũri. Ngai nĩwe mwene ithuĩ. Ngai nĩwe mwene atongoria aitũ. O mũndũ o mũndũ nĩaige kĩgongona kĩarie, kĩarie. Na kĩaria maũndũ nĩ mekwagĩra. Kĩgongona, kĩgongona ĩ. Ngai. Kĩgongona kĩarĩrĩrie bũrũri witũ. Asante sana inyuothe mũratwĩrorera. Kĩgongona kĩromwarĩrĩria rũgongo na kĩanda. Kĩgongona kĩarie ũkiumagara no gĩcoka. Kĩgongona gĩgakwarĩrĩria. Kĩgongona nĩ kĩrĩ favor gĩkwaragĩrĩrie. Hey! Kĩgongona. Asante. Nĩ hega. Nĩ hega. One, two, three, kamatai. Ah. Reverend Lewis. Mwathani arogocwo. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Gũtiramakania maũndũ maikarĩte atĩa. No kĩgongona nĩ gĩkwaria. Na tondũ Reverend Lewis nĩ akĩingĩra haha, mũndũ gwĩtwo Heze MC. Asante sana. Ũraiga kĩgongona kĩroaria bũrũri witũ. Karibu sana our Reverend. Mwathani arogocwo. Jesu akumio muno. Ngai no akũmenyereire. Na akanjĩka wega mũno. Kĩgongona nĩ gĩkwarĩrĩirie. Ĩnjarĩrĩirie biũ nginya ngonekana. Ona riri ũrĩa wĩnaguo. Ehe. Nĩ ũroneka kĩgongona nĩ kĩrakwarĩrĩria. Ĩ biũ. Kuma kwĩrĩgana. Kabisa. Na warĩ haha Sunday. Ndarĩ haha mũthenya wa Sunday. Na ũgĩtũrathima mũno. Ehe. Na tũkĩigua wega. Amen. Rĩu naguo ũmũthĩ nĩ kesha. Ũmũthĩ nĩ kesha. Na rĩu. kesha ĩno ĩkoragwo ĩna athikĩrĩria aingĩ. Ehe. Ah, matikomaga. Matikomaga. Kinya cihande thaa mũgwanja. Ehe. Rĩu ndĩrenda ũmageithie. Ũhutie kĩrĩa tũrarĩrĩria. Ehe. Warĩkia kũhutahutia ũguo. One. Rĩu ningĩ tũrũge ithaa. Ĩĩ. Tũcokererie. Ĩĩ. Nĩgetha ũke continue na message. Hallelujah. Karibu. Asante sana Martin. Aha. Ndĩ mũkenu nĩ gũka mũciĩ ũyũ wa Kameme. Nĩguo. Kwĩ mũthenya wa tarĩki 1 mweri wa 11. Ĩĩ mama. Tugaga this is a prophetic day. Tũkaga kwarĩria mweri ũcio. Sure. Ona ũguo ndungata ya Ngai ĩrĩa yauma haha yaria, ndaigua ndarathimwo tondũ twĩ hakuhĩ kũhanania message. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrohoya ũgoci. Niĩ ndarehe ndũmĩrĩri, njĩtagwo Pastor Rosemary Gakere na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyendete Jesu harĩa Kahawa West. Harĩa Kamiti Road. Kamiti Road. Kamiti Road nĩho hunjagia. Kĩgongona gĩtagwo atĩa tondũ Na he mũndũ kĩgongona wanjũria gĩta haha. Ehe. Ĩni. Glorious Chapel Church. Nĩkĩo kĩu tuonaga hau tũkĩhĩtũka. Kĩu muonaga Jacaranda rĩ. Kĩu gĩthaka. Kĩu gĩthaka Jacaranda Hospital guoko gũkũ kũngĩ rĩ. Kanitha wĩ hau wĩtagwo GCC Kahawa West. Wow. Hau nĩho hunjagia Jesu. Amen. Amen. Message watũrehere rĩkũ? Niĩ ndarehe kiugo kĩa Ngai. Na gĩthũngũ gĩtagwo spirit of infirmity. No gĩkũyũ ngũmĩta kũrũa na roho wa wonje. Tondũ mweri wa 11 tũtingĩtĩkĩra kũingĩra mweri wa 11 na wonje O ũrĩa tũrarĩ naguo. O ũrĩa tũrarĩ naguo. My God. Na tondũ kiugo kĩa Ngai hau nĩ ngũteithio nĩ my brother ũrĩa ũthomagĩra kaingĩ in the book of Luke. Luka 13 kwambĩrĩria hau 10. Pastor Tito Tito wa wa Beth. Tito etagwo Pastor Tito wa Tito Beth. wa Ĩĩ. Na nĩ ndungata nyendete mũno. Ngai witũ akũrathime mũno. Amina. Ya kuma Amen. kaburu gĩno ndĩrĩ itherũ. Ndendaga ithako. Amen. Ehe. Ibuku rĩiga atĩa? Luka 13 ambĩrĩria hau 10 nĩgetha hutie arabu nyendere. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa thabatũ, Ehe. Jesu nĩ kũrutana arutanaga thunagogi-inĩ. Ehe. Kũu thĩinĩ nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ na ngoma yatũmĩte atũre e kĩonje Ehe. mĩaka 18. Ehe. Atũraga ainamĩrĩire, ndangĩahotire kwĩhanda. Rĩrĩa Jesu amuonire, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, we mũtumia ũyũ, nĩweho we mũtumia ũyũ, nĩwehorerio. Nĩwehererio. Sorry, sorry. We mũtumia ũyũ, nĩwehererio wonje waku. Haleluya. Jesu agĩkĩigĩrĩra mũtumia ũcio moko, nake o hĩndĩ ĩyo akĩĩhanda akĩgooca Ngai. Haleluya. Amen. Awangĩona tũkwenderea hau hangĩ atĩ ndoka kwaria ũhoro wa roho ũrĩa wa wonje. Mũtumia ũyũ ũngĩthoma hau kahora rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kiugo ngwĩciria gũtirĩ mũhunjia ũrĩ warũgama haha na ndahunjie, no ũmũthĩ ndĩrenda tũkĩrore na njĩra ĩngĩ, atĩ mũtumia ũyũ rĩ, ti kuonja onjete nĩ mũrimũ, ĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga nĩ roho, nĩ ngoma ya muonjetie, koguo ti mũrimũ wa kawaida. Na mĩaka 18 atũrĩte ainamĩte. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũtumia ũyũ he maũndũ maingĩ ataumire onete mĩaka 18, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kiugaga ainamĩrĩire kuma haha njohero akainama thĩ. Mũtumia ũcio ndangĩonire hihi andũ maũthiũ mao, ndangĩonire igũrũ, ndangĩonire maũndũ mega, tondũ we no arorire thĩ. Nao andũ arĩa angĩ rĩ, tondũ matiramuona nĩ ũrĩa ainamĩte rĩ, matiamenyire hihi nginya ũthiũ wake, matingĩonire ũthaka wa mũtumia ũcio, tondũ we atũraga ainamĩte. Naguo ũndũ wa gatatũ rĩ, kũrĩ andũ hihi mataumire mamũmenyete nginya rĩtwa, mamwĩtaga mũtumia ũrĩa wĩinamaga. Na tondũ ũmũthĩ ndoka kwaria kũrũa na roho ũcio wa kũinamia andũ, wa kũwonjia rĩ, atĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ gwathire? Kiugo kĩa Ngai gĩkauga despite we gũkorwo ainamĩrĩire e mwonju, onjetio nĩ ngoma, reke ndige kuga nĩ kuonja, onjetio nĩ ngoma, nĩ roho ũyũ wa kũ-oppress. Tondũ he roho wa possession, he roho possession nĩ ta mũtumia mwanake ũrĩa wagũrũkĩte Martin rĩ, ũcio arĩ demon possessed. Tondũ we nĩ kũgũrũka, na nĩho Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, ndathĩrĩria roho ngoma icio ci thĩinĩ waku ciume cithiĩ kwa ngũrwe. No mũtumia ũyũ rĩ, Jesu na amenya onjetio nĩ ngoma rĩ, hatirĩ handũ Jesu arauga atĩrĩrĩ, ngoma icio ciaku nĩ ndaciruta nĩ cithiĩ. Amwĩrire we nĩ ndakuohora, no ndaheririe, ti ngoma arutire. Amwĩrire we nĩ ndakuohora, tondũ hena ũtiganu wa gũtuĩka demon possessed Kũrutwo na ngoma. demon oppressed. Oppression nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ngoma. Maroho ma kũhinyĩrĩria mau nĩmo monjagia mũndũ, na nĩmo monjetie mũtumia ũyũ. My God. Hihi mwĩroreri witũ ũmũthĩ, hena korwo nĩ kĩ gĩkĩ gĩkũinamĩtie, roho ũyũ ũkũhinyĩrĩirie ũkainama, Nĩ ũrĩkũ? nginya andũ magwĩtaga na rĩtwa rĩu rĩkũinamĩtie. Andũ matirĩ mona ũthaka waku, My ona God. we ndũrĩ wona ũthaka wa Ngai, tondũ ũtũraga wĩinamĩtio. Na nĩ maũndũ marĩkũ mainamagia mũndũ Martin? Kwĩna andũ maranjĩrorera ũmũthĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maugire nĩ ndĩmatũmire matwĩrorere, atĩ mũndũ nĩ ainamagio nĩ mathirĩ, ũgakorwo we hingo ciothe ndũhotaga, watuĩkire oppressed, watuĩkire mũhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa mathirĩ. Kwĩ mũndũ ũhinyagĩrĩrio nĩ kĩhiko, ũkagĩa mũtumia agakũinamia atĩ nginya ndũrĩ ũthaka wonagwo naguo, nduonaga onawe ũndũ mwega, tondũ nĩ wainamirio nĩ kĩhiko kĩu. Mũtumia no akũinamie, mũthuri no akũinamie, mathirĩ no makũinamie, arata no makũinamie, social media no ĩkũinamie, My God. no tondũ kwĩ Ngai, mũthenya ũmwe tu ũgĩkĩa Martin, mũtumia ũyũ ona ainamĩte rĩ, ngenagĩra Ngai mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe tu Ngai akĩmwarĩra. Wonje ũcio kana nĩ mũinamu, arĩ sinagogi, arĩ God. kanitha. Hihi andũ aitũ, tondũ ũmũthĩ nĩ warumwo nĩ mũthuri, tondũ ũmũthĩ biacara ndĩreka wega, ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai. No mũtumia ũyũ ona ainamĩte, ainamire na wonje ũcio agĩthiĩ nyũmba ya Ngai, tondũ kũu nĩkuo tũcemanagia na Jesu ũrĩa ũtũinamũraga. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrohoya ũgoco. Amen. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ tondũ nĩ ainamĩte biũ, tondũ nĩwona ũinamĩte kuma njohero rĩ, Jesu ahotire atĩa kũmũlocate harĩa arĩ? Ahotire atĩa kuga, ĩ tondũ gũkĩrĩ na andũ angĩ marĩ atungu ta Elda Gakere, ĩ gata Gakere, ĩno akĩona akamwĩre, ehe, Ta Elda Gakere Ta Elda ũguo. Gakere ũguo, arĩ na Ũguo kamwĩrĩ. ena kamwĩrĩ we. Yes. Nĩ kwarĩ atumia angĩ atungu ũguo. Atungu, Ta eh. Reverend Pastor Ann Lawrence arĩ Lawrence mũtunga tungu ũguo, ũguo. ũguo, ũguo. Kwarĩ acio no marũgamĩte, no kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu akĩona ũcio wainamĩte. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ we kuma thaa ici nĩ ndakuohora. My God. Na kiugo kĩa Ngai gĩkenderea hau, Pastor Tito wa Beth, atĩ rĩrĩa Jesu amuohorire mũtumia ũyũ akĩhanda, na to kwĩhanda ehandire, he kamũhari hau kauga atĩrĩrĩ, Akĩgooca nake Ngai. Jesu akĩmwĩta, akĩmũigĩrĩra moko, and then mũtumia ũyũ akĩgoca Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa waigua kũigĩrĩrwo moko rĩ, Jesu amenyire watũrĩte wĩinamĩtio nĩ mathirĩ, Ngai. ũtũrĩte wĩinamĩtio nĩ ngoma, Ngai. ũtũrĩte ũhinyĩrĩirio, atĩ to gũkũinamũra ngũkũinamũra mweri ũyũ wa 11, to kũinamũrwo Jesu arakũinamũra, atĩ akũigĩrĩra moko, kĩu nĩ kĩrathimo. Ona ũngĩthiĩ Old Testament, hingo ciothe ũngĩigĩrĩirwo moko, kĩu nĩ kĩrathimo wekagĩrwo. Jesu akĩmenya we ũtũrĩte wĩinamĩte rĩ, ngũkũinamũra na ngũigĩrĩre moko, ngũrekererie kĩrathimo, atĩ kĩrĩa gĩothe watete wĩinamĩte rĩ, ndakũrathima nũkwĩgwatĩra. Kai. Kĩrĩa gĩothe gĩkũinamĩtie rĩ, kuma thaa ici ndakũrathima nũkũgĩa favor. Kĩu gĩothe gĩtũrĩte gĩkũinamĩte rĩ, ndakũrathima ũgwĩtwo mũrathimi, no ndũrĩtagwo mũtumia ũrĩa wĩinamagĩrĩra. Na kuma hau kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ mũtumia ũcio ainamũkire akĩheo kĩrathimo nĩ Jesu, nake akĩanjĩrĩria ũgoci. Ndarĩria mwĩroreri wa Kameme TV, Hey! kanua gaku karaihũra ũgoci. Amen. Mweri ũyũ wa 11 ndoka ndũmĩtwo nĩ Ngai na ndũmĩrĩri yake, ũraihũrwo kanua gaku nĩ ũgoci. Kĩrĩa kĩana kũinamia, kĩrĩa kĩanatũma ũtũre wĩinamĩte, kĩrĩa kĩanatũma andũ matirĩ mona ũthaka waku, kĩrĩa kĩanatũma onawe ndũrĩ wona ũthaka ũrĩa Ngai akũmbire naguo, Ngai witũ akũinamũre ũmũthĩ, Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ aihũrie goci thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Rũgama hau, ndungata ya Ngai, rũgamĩra hau wĩna ũhoro. Hallelujah. Hey, hey. Kĩrĩa gĩkũinamĩtie nĩ kĩ? Hallelujah. Mawathe mau, mawathe mau ũtũraga wonanagĩrĩrio nĩ mawathe. Amen. Atĩ wĩna wathe. Amen. Atĩ we wĩna wonje. Amen. Aha. Amen. Kwĩna nginya mawathe ma gũkorwo ndũrĩ mbia. Akĩrĩguo. Wonje. Wainamire. Wainamire ũguo nĩ tondũ ndwa, oh my. Ndwaragia mbere ya andũ, Biacara wainamire. yaku nĩ yainamire. Nawe ũkĩinama. Gwaku nĩ kwainamire. Ũkĩinama biũ. He. Ndũinamũkaga. Gũtirĩ ũndũ wonaga ũndũ mwega tondũ wĩinamĩte. Nĩkĩ wonaga? Wonaga o kĩrĩa tu kĩ haha. Horera hau. Hey. Ndige kwenderea, nĩ ndakira mati. Hena mũndũ box namba 6, box namba 6, ngũrire ndĩna box 6, na rĩu box number 6 nayo nĩwe ĩrathiĩ gũthiĩ, rĩu nĩwe werekeire gũthiĩ box number 6. Ũrĩa wamĩhihinya ũguo, amĩmondora na guoko gwake, aretwo Joshua Kinyanjui Nyawĩra. Joshua Kinyanjui Nyawĩra, yeah? Nake ahihinya ũguo, ahihinya ũguo, amĩkĩra ciringi 205, amĩkĩra 205, amĩkĩra 205. Kũmĩhingũra ũguo yamũrehera magana ngiri 250. Kũmĩhingũra ũguo yamũrehera ngiri 250. Rĩu thaa ici tũraranĩria nake, kana thaa ici tũrenda kwaranĩria nake, ena mbeca icio thĩiniĩ wa thimũ-inĩ yake, na nĩ ngwenda aconfirm. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kinyua, hello Kameme. Hello. Joshua. Ũyũ. Wĩ mwega? Hello. Mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet. Ehe. Rĩu nĩ ngwĩrĩte andũ mathiĩ harĩa box-inĩ ciakwa. Ehe. Na rĩu wagĩthiĩ box-inĩ rĩ, Ĩĩ. wahinya namba cigana? Inyie namba 3. Namba 6. Ndĩrona namba 6. Ehe. Wekĩra Ĩĩ. wekĩra mbeca cigana? 250,000. Bas, rĩu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rĩ, Ehe. wĩna ngiri 250. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ ma? Ĩĩ. Ah, wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kĩmende. Kĩmende o haha? O haha? Ĩĩ. Waru na mboga? Ĩni. Na heho heho? Heho nĩ inyihanyihĩte, ta nĩ kũrara rĩu mũthenya. Yeah. Kaheho nĩ kanyihanyihĩte. Rĩu nona Ngai nĩoka na box namba 6. Akĩrĩ mwathani. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩguo nĩguo. Bas, thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Haya, ĩyo nĩ box ya kerĩ yarĩkia gũthiĩ. Ndatigia box igana? Inya. Box inya. Na rĩu thĩinĩ wa box icio inya rĩ, nĩ ĩmwe. Gatagatĩ ka box icio inya, Hena. ĩmwe ĩna mbeca. Gatagatĩ ka box icio inya, ĩmwe ĩmwe nĩ mang'oto. Ĩna mbia karara. Rĩu we ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩrũga, ũhihinye thimũ yaku na woe thaa icio, ũhihinye thimũ yaku star 496 hash. Wahihinya, ũhihinye rĩu box, ndũkahihinye namba cigana? Ĩmwe. Ndũkahihinye namba ĩmwe na ndũkahihinye ithathatũ. Namba ithathatũ. Rĩu ũhihinye kuma namba ithano, Na igĩrĩ. Namba inya, namba igĩrĩ, na ithatũ. Ithatũ. Rĩu namba ithathatũ nĩ ndĩe na ĩmwe ĩmwe nĩ ndĩe, icio ingĩ itigarĩte rĩ ciĩna mbia. Bibinya. Tume break, tucokererie tuthi na mbere na our reverend akere, twende. Ikuma irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ikuma irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ĩ mũthenya waheire riũa, rĩaragire twaku ũtheri. Ũtukũ mweri ũkĩgania. Ĩ kuma irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya star 811 star 47 hash, wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Isiraeli sindonyo, Isiraeli sindonyo, Wadieko, Unja, Otometonu. Tũragĩtagwo thata, rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place, fourth floor. Ndoka na ngatho nĩ kũnduta hatĩka. Karibu sana, nä tå kwendete må no mweroreri wa Kameme TV, tå kwendete må no na ngoro citå ciothe, na nä kä o tå kenaga må no rä rä a tuoka Sunday tå kanyitanä nawe, tå kagoca Ngai hamwe, tå gakångå ä ra mawä ma Ngai, tå kariganärwo nä stress, tå kariganärwo nä monene na nyinyi witå. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela, no malĩ kwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru. Thank you. Twacokereria riu nĩ ithaa rĩtagwo rĩa Lala Salama, na ngakĩona andũ nĩ aingĩ mũno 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 marĩ mĩtambo-inĩ nginya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa page ya Martin Janet HSC, kũu kwĩna andũ aingĩ mũno mũno maratwĩrorera mathaa maya. Kameme TV Kenya, page ya Kameme TV Kenya, kũu wothe kwĩna eroreri aingĩ mũno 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 mũno. YouTube ya Kameme TV Kenya, arĩa maragĩtũrera marĩ nja ya bũrũri nĩwe aingĩ mũno na marakena mũno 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 nĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa maratwĩrorera TV-inĩ ciao, gatakĩrĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno, mamirioni na mamirioni na mamirioni. Ona mũtumia wĩtagwo wa pa kuma kũrĩa Banana aranjĩra kiugo kĩu nĩ kĩega mũno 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 mũno, kiugo kĩu gĩtũrathimĩte mũno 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 mũno, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ndungata ya Ngai kwĩria maiki. Amen. Yeah. Amen. Ũhoro wa mawathe, mawathe na kũrũa kana naguo. Wonje. Wonje. Hey. Wonje, mawathe, kũrũa naguo. Kwĩ andũ maigaga mawathe. Ehe. Wonje. Ehe. Eh? Wothe ũrĩa O ũrĩa ũkwenda we kwĩta. oh, yes. Kĩrĩa gĩkũinamagia Kĩrĩa rĩ. gĩkũinamagia nĩ kĩ? Ũcio nĩguo wonje waku. Nĩguo wonje waku. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue atĩrĩ, he rĩu hũthĩre kiugo gĩtarĩ kĩega, wĩiguaga ta ũngĩkua. Kĩu nĩkĩo gĩkũinamagia. Niĩ ndĩraigua ka ngũkua. Niĩ ndĩraigua ta ingĩkua. My God. Ndĩraigua ta ingĩhingĩra nyũmba-inĩ ndĩhingĩrĩte. Kĩu nĩkĩo gĩkũinamagia. Yes. No tondũ twĩ tarĩki ĩmwe ya mweri wa 11, atĩ mũtumia ũyũ ainamĩtio mĩaka 18. Ma. Na kĩrĩa kĩamũinamĩtie ti mũrimũ wa kawaida, atĩ nĩ ngoma yamũinamĩtie, roho wa kũhinyĩrĩrio. Sure. Na twakinyia twauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa hakinyire, tondũ he point ithatũ tunguga. Point ya mbere Martin rĩ, mũtumia ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu acemanirie nake sinagogi, nĩ nyũmba ya Ngai, nĩ kanitha. Ndacemanirie nake thoko. Point ya mbere, ũkorwo be at the right time at the right, be at the right place at the right time. Ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Korwo harĩa hagĩrĩire Yes. hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Korwo harĩa hagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Aha. Yes. Mũtumia ũcio korwo arĩ na kũu rĩ, Jesu ndangĩahotire kũmũnyita. Sure. Jesu ndangĩahotire kũmwarĩria, no nĩ gũkorwo arĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, Yes. ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, Jesu nĩho amuoneire. Wonje waku rĩ, wahota gũkuonia ũthiĩ ũkaheo ũmwe, ũkaheo ĩrĩ, harĩa ũngĩinamũrĩirwo ũgoka ũranĩtwo naho. Atĩ? Wonje waku Martin no ũkorwo ũrakuonia reke ũthiĩ ũgethe Pastor Rose. Sure. No Ngai arenda atĩrĩrĩ, wonje ũyũ rĩ, na rĩkorwo wathiĩ nyũmba ya Ngai ũmũthaithe My ũhote God. gũcemania nake, atĩ korwo harĩa handũ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Akĩrĩ hau guo. nĩho Jesu witũ arĩkinya gũkũinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na point ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, kiugo kĩa Ngai kĩu twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai kiugaga atĩ nĩ Jesu wamuonire. Ona Bibilia ya Gĩthũngũ yugaga mũno, and Jesus saw her. Jesu nĩwe wonire mũtumia ũcio, ti mũtumia ũcio wonire Jesu. Mũtumia ũcio aiguĩte tondũ angĩoneire Jesu kũ Martin na ainamĩte thĩ, we nĩ kũigua aiguaga kwĩna Jesu gũkũ, Hey. tondũ ndarĩ muona nĩ ainamĩte. Hihi mwĩroreri witũ rĩ, we wĩiguaga Jesu nĩ ekaga, we wĩiguaga rĩtwa rĩu rĩa Jesu, woi no ndũrĩ wamuona. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, na wonje ũcio waku wa mathirĩ rĩ, wonje ũcio waku wa kĩhiko rĩ, wonje ũcio wĩiguaga ta rĩu nĩ ndĩrenda mwĩroreri-inĩ nĩ njũĩ kwĩna maranjĩrorera, maretĩkia Ngai nĩ Athuri nĩ makũgĩa na mĩciĩ, Ma. No hingo ciothe mathiĩ in a relationship, magĩa ndũgũ rĩ, hokaga kĩhuhũkanio, ndũgũ ĩyo ĩgathira, na ndũgũ ĩyo ĩgathira, makainama rĩngĩ. Ngai. Magacoka o wonje ũrĩa. No rĩu rĩ, ndoka na ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Twĩre. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ainamire, we ona tiwe wonire Jesu, Jesu nĩwe wamuonire. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu amuonire rĩ, noho mathĩna make mathirire. Atĩ we no ũkorwo hihi ndũramuona, no nĩ ũramũigua. No nake harĩa arĩ rĩ, wonje ũcio waku nĩ aũĩ. Na we ndagwĩtaga na wonje, we agwĩtaga kĩrĩa akũmbire ũgatuĩka. Mũtumia ũyũ Martin rĩ, tondũ nĩ ngwenda tũthomerwo hau, ndiĩ ndĩna ndagĩka cigana hau kĩanda, tathoma verse 50, 16, atĩ mũtumia ũyũ rĩ, hihi andũ a itũũra mamwĩtaga mũtumia ũrĩa wĩinamaga. Hihi we rĩ, kĩrĩa gĩakũinamirie rĩ, andũ magwĩtaga na kĩu gĩkũinamĩtie, ona we ũgĩtĩkĩra na kĩrĩa gĩkũinamĩtie. No Jesu ndetire mũtumia ũyũ we mũtumia mũinamu, amwĩtirie atĩrĩrĩ, tathoma kiugo kĩu verse 16. Namba 16 ĩkoiga ũũ: Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtumia ũyũ wa rũciaro rwa Aburahamu. Ta igua hau Martin, atĩ Jesu etire mũtumia ũyũ ũ mũtumia wa rũciaro rwa Iburahĩmu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ meciragia mũtumia ũyũ nĩ kĩrumi kĩramũrĩa, andũ meciragia mũtumia ũyũ nĩ mehia ekĩte, no Jesu agĩũka akĩmwĩta, we wĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu. Ndoka kwĩra mũndũ ũhoete atĩ kũinama no ũkorwo ũkĩhoya mũno, no ũkorwo ũkĩhinga mũno, no ũkorwo ũkĩgoca ta Martin, no he kaũndũ tu gakũinamagia. Oi, ma. Mũtumia ũyũ ainamĩte, no Jesu amwĩtire rũciaro rwa Iburahĩmu, kwenithia andũ atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩ anjethaga, ũyũ nĩ anjiguaga, no harĩa atarĩ anyona. No mũthenya nĩ wakĩa, rĩu nĩ anyona. Na rĩrĩa Jesu akuona wacemania nake, ndagũtigaga wĩinamĩte. Aca. Atigaga akũinamũra, agatiga akũrathima, agatiga akũhe ũgoci, tondũ ũcio nĩguo ekaga, ũcio nĩguo wĩra wake. Hallelujah. Nayo point ya gatatũ, ya mbere ndauga ũkorwo harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩyo nĩyo ya mbere. Ya kerĩ ndauga Jesu nĩwe wamwĩtire. Jesus located her. Ũcio Jesu nĩwe wamwĩtire. Nĩho ndauga Jesu angĩkũnyita we, auge akũmũrĩke we nĩwe Martin we, oi wĩinamia ũcio no nginya atige akũinamũra. Na hau nĩyo point yakwa ya kerĩ ndauga atĩ hihi mũndũ agwĩtaga mũtumia wa mathirĩ, agwĩtaga divorcee, agwĩtaga we ndũngĩiga ũndũ, ciana ciaku no cikũinamie. Ciana ciaku Martin, tondũ inyuĩ mwĩna ciana nini, Mama. Kũrĩ andũ mararĩra ũtukũ na mũthenya, ciana ciatuĩkire cia kũnyua. Oi, atumia na athuri matikoragwo na thauti mbere ya andũ. Hihi he mũtumia ũtũraga thaithaga Ngai ona rĩu thaa ici gwitũ Njoro gĩcobo? Hihi he mũtumia ũthaithaga Ngai, ĩkaĩ Ngai ndagwĩkire atĩa? Hihi ũhana mũtumia ũyũ wathiaga sinagogi o rũcinĩ, woi, na akainũka wainamĩte? Hihi we ũthaithaga Ngai, Ngai ndũnjehererie gĩconoko gĩkĩ? No Ngai ndagũthũire, aragwĩta werĩ wĩ mwarĩ wa Iburahĩmu. We ndũrĩ wa kũnyarirwo, no harĩa tu ihinda rĩtakinyĩte niĩ njamanie nawe ngwehererie kũinama gũkũ. Nĩguo ma. We wĩinamĩte nĩ ciana rĩ, woi, Jesu witũ nĩ aroka akũinamũre mweri ũyũ wa 11. Akĩrĩ guo. Na point ya gatatũ rĩ, nĩyo ngwenda tũthome. Thoma verse 15. Ĩni. Verse 15. Ĩĩ. Ĩĩ. Verse 15. Na ũgatua nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩgetha No yo twĩ Luka. Oh sorry, nĩ sorry, hau tũgũrathoma ibuku rĩa Luka 13 kwambĩrĩria hau 10. Rĩu twĩ mũhari wa 15. Ehe. Nake Mwathani agĩcokeria mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, "Inyuĩ hinga ici, thĩ mũtihingũragĩra o mũndũ ng'ombe yake kana ndigiri yake ĩthiĩ ĩkanyue maĩ mũthenya wa thabatũ?" Ĩni. Rĩu hau thikĩ, ehe, endelea ndĩ hau, ndĩna point ĩyo ndĩrenda hau thĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtumia ũyũ wa rũciaro rwa Aburahamu, ũtũire e muohe nĩ Shaitani mĩaka 18. Thikĩrĩria, ona kinyia hau, tondũ ngwendaga hau rũgongo he handũ hauga atĩrĩrĩ, atĩ mũnene wa sinagogi, reke ndĩmwĩte Pastor Martin. Akĩrĩ guo. Mũnene wa sinagogi nĩ ta ndungata ya Ngai, nĩ ta Reverend Rose. Akĩrĩ guo. Akĩrakara mũno. Nĩ 14. Akiuga atĩrĩrĩ. Nĩ 14. Nĩ 14. No rĩrĩ, mũnene wa thunagogi nĩ arakarire nĩ ũndũ wa Jesu kũhonania mũthenya wa thabatũ. Kwoguo agĩkĩra andũ atĩrĩ, "Twĩna mĩthenya 6 ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ũkagai kũhonia kũhonio Ehe. mũthenya mũthenya ĩyo Ta thikĩrĩria. no ti mũthenya wa thabatũ. Haleluya. Amen, Ngai. Atĩ ũcio nĩguo wendi wa mũndũ atĩ agwĩkĩrĩire we ndwagĩrĩirwo nĩ kũinamũrwo mwaka ũyũ Ngai. atĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũikara mĩaka ĩngĩ ĩtano nĩgetha mathirĩ mathire we wagĩrĩirwo nĩ gũikara mĩaka ĩngĩ ikũmi nĩgetha ũhike we wagĩrĩirwo nĩ kũinamũrwo after wiki ithatũ kana mĩeri no Jehova akĩra mũnene ũcio wa sinagogi atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria wega atĩ ithuĩ inyuĩ mũtiohoraga ndigiri cianyu niĩ rĩ rĩrĩa ndoka gũcemania na mũndũ rĩ niĩ ndirĩ thaa niĩ ndirĩ thikũ tondũ niĩ ihinda rĩakwa rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria ona we wĩ pastor ona we wĩ bishop gũtirĩ ũngĩgiria nyina mũre mũtumia ũyũ Nĩguo ma. ndoka kwarĩrĩria mwĩroreri wa kameme my. atĩ ihinda rĩaku rĩoikana mwĩrore akinya rĩ Yes. atĩ gũtirĩ ũngĩgiria wĩinamũrwo Gũtirĩ. gũtirĩ ũngĩgiria kĩrathimo gĩaku gĩkinye Gũtirĩ. atĩ ihinda rĩu rĩakinya ona kana nĩ mĩgambo ya mũciĩ ona kana nĩ ndungata cia ngai Hallelujah. ona kana no kana no Gũtirĩ. Jesu akiuga atĩrĩ Oh, yeah. atĩ niĩ nĩ niĩ ndamũinamũra na gũtirĩ mũthenya itangĩmũinamũra we nĩwe ũreciria nĩ ihinda rĩu rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrogo Amina. atĩ point ĩyo nĩ yauga atĩ Jesu ndarĩ thaa atangĩkũinamũra Ndarĩ thaa. ndarĩ thaa atangĩkũinamũra ihinda. ihinda rĩake nĩ rũciũ nĩ thaa ici nĩ tene Ona That is ũtukũ our wa God. ũmũthĩ. Ona ũtukũ ona thaa ici mwĩroreri aratwĩrorera Yaani thaa ici ũguo tũrorete. Ũguo. Ũguo thaa ici no eke kĩũndũ. Kiugo kĩa ngai kĩhana gĩtuga kiugo kĩa ngai kĩhana sword atĩ ũguo ndĩraria ũguo ĩtĩkia tu ciugo cia ngai uge ũmũthĩ gwĩ tarĩki ĩmwe rĩ atĩ ngai wakwa nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũinamũrwo Ma. ngai wakwa nĩ ihinda rĩa kũinamũrwo Nĩguo. mũtumia ũyũ augaga nĩ njiguaga kwĩ Jesu njiguaga. hihi we wĩiguaga nĩ kũinamũragwo wĩiguaga mũndũ ahikaga na mĩaka 40 wĩiguaga mũndũ atũraga agĩte mwana hihi ngai waku gwĩka yathire kũ ma. no mũthenya wa kũinamũrwo nĩ ũmũthĩ Leo ni mũthenya leo. waku wa kũinamũrwo nĩ ũmũthĩ Yes. ĩtĩkia tu Jesu tondũ Jesu onaga we wĩinamĩte no ndonaga kĩu he kiugo kĩa gĩthũngũ ndihũthagĩra mũno ngauga atĩrĩrĩ Martin, Kĩhũthĩre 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 kĩhũthĩre. What is wrong with you does not make you you. Hĩ, kĩu nĩ gĩthũngũ kĩingĩ kana kĩega. what is wrong with you should not define you. Wonje waku ndwagĩrĩirwo ndwagĩrĩirwo gwĩtwo na wonje waku Ndwagĩrĩirwo gwĩtanio na tondũ wonje ndĩ mũrwaru waku. malaria Ndwagĩrĩirwo gwĩtanio na gwĩtanio na wonje waku. na wonje waku tondũ ndĩ mũrwaru malaria ũnjĩtage Atĩ malaria ũnjĩtanagie na wonje wakwa. tondũ ndĩ mũrwaru homa ũnjĩtage homa Atĩ tondũ nĩ thiaga thuũkĩte Ũnjĩ- ũkanjĩtagia. wagathua Atĩ wagathua thua. Ehe. Wewe wacha Acha hiyo. wewe wacha hiyo maneno. Aha, Atĩ tondũ ndihikaga rĩu ũnjĩtage mũirĩtu ũtahikaga. Eh, kana ũtũ nĩ wa divorce Tondũ rĩ nda- wĩtagwo we wa mũdivorce ũcio Jesu witũ ndakũĩ ũguo Ana marĩtwa mau mau metanagĩrwo gũkũ thĩ. ma nĩ ma gũkũ Jesu witũ rĩrĩa akuona no magarũrani ũguo Jeremia yugaga itarĩ ndakũmba nda-inĩ ya mamu wanyu My goodness. nĩ ndakũĩ na ngĩgũtua ndagwĩtirie atĩa Hey. Jesu witũ agwĩtaga ũguo akũmbire ũgatuĩka no ti kĩrĩa gĩaku ũrĩ thaa ici twĩtagwo mũtumia wa mathirĩ mũtumia ũyũ ndetirwo mũtumia ũyũ mũinamu augire mwarĩ wa Iburahĩmu tondũ amũmbĩte e mũtu e mwarĩ wa Iburahĩmu rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrogocwo Iburahĩmu. haleluya Mũndũ mũrathime. mũndũ mũrathime Rĩtwa rĩa itonga. rĩtwa rĩnene mũno Rĩtwa rĩna hinya. Hallelujah. Rĩtwa rĩngĩciara mũthamaki. Na wĩtĩkie haha hena revelation rĩ nĩũĩ nĩkĩ amwĩtire mwarĩ wa Ibrahĩmu tondũ ririkane Ibrahĩmu erĩtwo atĩrĩrĩ nĩngakũrathima na rũciaro Akĩrĩ na arĩa guo. makũrathimaga nĩngamarathima Akĩrĩ guo. Ibrahĩmu rũciaro rwake nĩ rũrathime nĩkĩo Jesu ndarekire mũtumia ũyũ amũinamũre aikare o ũguo Oh, yes. akĩmũigĩrĩra moko nĩgetha rũciaro rũu rũhinge rĩtwa. akĩmwĩra nĩ ndakũrathima na to gũkũrathima kanua gaku nĩgacenjia kũinama rĩu nĩ ũgoci ũrĩgocaga Jehova Hallelujah. ũrogoca Jehova mwĩroreri Mũgoce. kanua gaku karogoca Jehova mweri wa ikũmi na ũmwe Kamũgoce maũĩ. hihi Ngai witũ arokũinamũra Ma Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. amen na tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia Ĩni rĩ ndĩrakĩona ũguo. Ũhoro warĩtio ũmũthĩ. he thauti ciaragia Aha. thauti ya mũnene wa sinagogi Akĩ. ĩgĩkira ũguo akĩigua Aha. hihi nĩ akenaga rĩrĩa ona mũtumia ũcio ainamĩte ũguo Aha. nĩ akenaga kanitha ũcio akona mũtumia ũcio ainamĩte mĩaka 18 na thauti ĩyo yarutirwo rĩ Aha. gwĩ thauti ciaragia Okay. Na kũu ũtakũmenya, no mũthenya ũmwe ũgakinya kĩu maragia gĩkaga kũhingĩrĩrĩka rĩngĩ, gĩkaumũrũrũka. Atia atia? Tondũ mũthĩnjĩri ũyũ rĩ, ti atĩ aririe o ũguo, nĩ ũrũrũ ũrĩa waihũrĩte thĩinĩ wake Oh my. waumũkanirie hĩndĩ ĩyo. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kĩrĩa kĩihũrĩte ngoro rĩ, akĩona we wamũinamũra nĩkĩ Jesu? Hey. Warega gweterera thikũ ici 6 nĩkĩ? Ndoka kwarĩria thauti iria ciaragia kwanyu gĩcagi. We wahaicire ndege nĩkĩ? We ũrahikire nĩkĩ? We ũraigire wĩra nĩkĩ? We ũigĩte mwana nĩkĩ? We ũrekire ũguo nĩkĩ? Thauti icio ndacikirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jesus name. atĩ ihinda rĩa Jesu rĩakinya, gũtirĩ thauti ĩrĩa aragia kana yanaria ĩkarũgamia kĩrathimo gĩaku. Na tondũ nĩ mweri ũyũ wa 11, mwĩroreri, wandĩke handũ atĩ we ũretĩkia kiugo gĩakwa kĩu kĩana kũinamia. Oh my. Thauti ciraria, thauti cianaria, rĩu ciomborũrũke. Kĩrĩa Ciambũrũrũke. kĩ ngoro gĩtũraga kĩhingĩkĩte kĩambũrũrũka, nake Jesu agacikiria na thakame yake. Jesus name. Tondũ kwĩ Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ na Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amwende mũno. Hallelujah. Tondũ ũmũthĩ nĩ ndoka kũrehe roho wakwe, roho na thakame ya Jesu ĩrĩa inamũraga Hallelujah. wonje waku Inamũka. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inamũka. Inamũka. Arahũka. Arahũka. Wĩhure rũkũngũ. Amen. Mweri wa 11 Amen. Nĩ mweri wa kwĩhura rũkũngũ. Ĩni biũ. Nĩ mweri wa gũthiĩ. Akĩrĩguo. Tiga kwĩhũgũra. Akĩrĩguo. Tiga gũtũra na mawonje mau. Makũgiragia. Makũinama. Ĩni. Maironda cia nda. Aha. Meciria. One. Depression. Ehe. Ewe. Na nĩwona twambĩrĩirie atĩ ti mũrimũ wa kawaida arĩ naguo. Ũguo kwĩna andũ marwarĩte mĩrimũ ona ti ya kawaida. Ti ya kawaida, nĩ roho wa Roho. ndawĩta oppression, roho wa kũhinyĩrĩrio. Kendĩkie haha ũrĩa nĩ watũma njuge kaũndũ gake, nĩ ndĩramenya ndagĩka ciakwa nĩ ndĩramenya nĩ thiru, no rĩkia. rĩu rĩ, nĩ ngakenera Ngai mũno. Roho ũyũ wa kũhinyĩrĩria wĩkaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ ahotaga gũthiĩ, nĩ njũĩ mũtumia ũyũ nĩ arugaga, mũtumia ũyũ nĩ njũĩ nĩ ahotaga kwĩĩkĩra, no roho ũyũ wĩkaga atĩrĩrĩ, ũthiaga no ndũthiaga mũno. Mũtumia ũyũ he maũndũ ekaga, no ndangĩthiĩ, no ndangĩahotire gwĩka marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Roho wa operation wa gũkũhinyĩrĩria, Martin, ũrĩkoragwo wĩ kameme, Martin, wĩna ngari njega, no hakagĩa kaũndũ ga gũkũinamia, tondũ roho ũcio ndwendaga ũkorwo wĩiganĩire. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ithuĩ tũrathimĩtwo roundabout, kĩrathimo kĩrĩa gĩtũrigicagĩria kĩu, ũcio nĩguo wendi wa Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa roho ũyũ wĩho rĩ, mũtumia ũyũ athiaga nginya kanitha, mũtumia ũyũ nĩ aragia, mũtumia ũyũ nĩ aiguaga, no nĩ agirĩtio kwĩrorera mawĩko ma Ngai. Woi, no ũkorwo nginya ũmũthĩ ũhe mũndũ ũratwĩrorera mati ma mũndũ ũcio nginya ena mbia nyingĩ mũno, mũndũ ũcio no he kaũndũ gokire. Karamũgia. Woi, rĩngĩ kamũrimũ ga kidney gagĩũka gakĩmũinamia. My God. Woi, ndahotaga gũthiĩ na mbeca cihũrĩte bengi, no ndoka na ndĩ ndungata ya Yeah, Ngai man. gũkwĩra kĩu gĩkũinamagia. Kĩu. Ihinda rĩa Jesu rĩakinya, Rĩakinya. no agũkũinamũra Ihinda rĩakinya. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũndũ wĩna ngari nyingĩ mũno, Martin, woi, no ndangĩkinya nginya narĩ kũgũrũ tondũ nĩ ainamirio nĩ ngoma na kamũrimũ ga arthritis. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ roundabout, no ti ta ũyũ mũtumia ũrĩa wathiaga akaria, akaigua, akaruga, no ndangĩhota kwĩyonera. Ndakũrathĩra ũmũthĩ mweri wa 11, Ngai witũ arokũinamũra, Ngai witũ arokũinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda ndungata ya Ngai tũhoe. Amen. Na tondũ kiugo kĩu nĩwe waheo nĩ Ngai, Amen. nĩ njũĩ nĩ warĩria mũndũ ũmwe kana erĩ. Amwe mena mawonje ta mau. Oi. He mũndũ mũinamu ngoro, hena mũndũ wĩna wonje ũcio, atũra araiga nĩ ndarĩrio. Oi, nĩguo. Ona ndĩna maũndũ manene mũno, ona gũtirĩ kũndũ itathiaga. Oi, nĩguo. Ona ndege nyingagĩra nyingagĩra, nyumaga bũrũri ũyũ ngathi Oi, bũrũri ũyũ nĩguo. ũngĩ, no mũndũ ũcio angĩkũhingũrĩra ngoro wonje ũrĩa enaguo. Oi, nĩguo. Ai. Nĩ ũramũinamia. Wa- ai, ai, ai. Ona Oi, ararigwo nĩguo. nĩ kĩ tũreka. Nĩ kĩ gĩkĩ? Nĩ kĩ gĩkĩ? Nĩ kĩ Ona gwathiĩ? akagara hawa indo icio ciothe, Tamaka nĩguo, akagara Martin. hawa nyũmba ĩyo thaka akire. Nĩguo one Ai. wĩna mũciĩ ũcio ũkarigwo nĩ waki. Wagũria gĩtibi kĩnene biũ nginya ũratwona ũkona Martin ahana kũneneha. Nginya ũramuona ngoro. Nginya ũranyona nginya haha ngoro, no reke ngwĩre irondo iria wĩnacio kũinama kũrĩa wĩinamĩte. Ah, Oye. reke tũhoere andũ acio Thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanahoya andũ njĩre nduge tu ndagĩka. Martin. Ngeithie mami witũ nyina Nyita Ashiko. microphone ĩyo haha nĩgetha mũndũ akũigua nyũmba ĩni. Nyina Ashiko ekũrĩa Njoro Gĩcobo. Anjĩra ndarakoma mami nje nyina Ashiko wakwa wacira nĩ ndakũgeithia. Ndũgakome mami witũ. Mama nduka nĩ thengio mami witũ kĩrĩa kĩana kũinamia. Yes. Ngai witũ akũinamũre. Amũcaimo Arobati ndahoera muthoni me kũrĩa Dandora kwĩna angĩ me Kiambu metagwo Jane. Kanitha witũ GCC Glorious Chapel Church kwĩna kesha ya praise and worship. Thaa ici. A Millicent ĩĩ kwĩna kesha kũu. Ndama a Marak Weyupin nĩ ndamageithia nĩ makugĩte nĩ magũtwĩrorera. A Simon a Glorious Chapel na ndingĩriganĩrwo nĩ Elda Gakere e haha Ndĩramwona na kairĩtu haha. gakwa firstborn getagwo Cynthia Wambui ke haha nĩ ndamũgeithia mũno na baba witũ wa kĩroho Bishop Daniel Gacoke nĩ ngwendete mũno baba wakwa na Ngai witũ akũrathime na arĩa othe maranjĩrorera ndinamagweta Ngai witũ amwĩke wega na ndageithia Grace wa BBS nĩ njũĩ nũ mũĩ mũrata wa Royce Kim akũnjĩrĩte Grace ngũgeithie wa BB. wa BBS nĩ Kwana atĩa, my ndamũgeithia. sister? How are you? Hallelujah. Uko poa? Amen. Haya, thank you. Ndĩra Amen. tũhoe Ĩĩ. na nĩ tũgũcera area ya kanitha ũcio hunjagia. Amen. Tũkorwo na kĩgoco kĩmwe kĩega gĩa Sunday. Amen. Mũthenya ũmwe ma tũkorwo na kĩgoco kĩa hwaĩ-inĩ hau. Amen. Itũra rĩu Hallelujah. itũra rĩu tũrurumie rwĩmbo. Amen. Tũrurumie rwĩmbo. Amen. Na andũ ta acio mena wonje ta wonje ta ũcio moke. Ĩguo. Andũ ta acio maragerera ruo ta rũu moke. Nĩguo. Magoce Ngai, magoce Ngai. Hallelujah. Tũcoke tũhoe. Ĩni. Tũkĩinũka. Ĩni. Ai. Amen. Tahoya no na nĩ maririkanie harĩa namba. Glorious Chapel Kabete Road. Yes. Jacaranda Hospital. Yes. Opposite no kuona kanitha wĩ hau hau nĩho ndungataga. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũka mbere yaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkĩ wahe atĩ njũke ndathe Kameme TV na mwĩroreri atĩ ũyũ nĩ mweri wa kũinamũrwo wonje wothe wĩinamĩtie andũ aku Ngai atĩ rĩrĩa wacemania na mũtumia ũyũ mũtũrĩre wake ndwatuĩkire wa kawaida rĩngĩ tondũ to kũmũinamũra nĩ wamũrathimire no kĩmũhe ũgoci kanua gake ndauga atĩrĩrĩ Ngai wakwa tondũ wĩ tha nyingĩ ũguo waringirwo nĩ tha wona mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩinamĩtie ũyũ ũranjĩrorera Ngai wakwa ndagũthaitha mũinamũre mweri ũyũ reke acaugage nĩ acemanirie nawe rĩrĩa eroreire Kameme TV mũtũrĩre wake Ngai witũ mũcenjie amathirĩ Ngai witũ mainamũre mathirĩ mau Ngai witũ auctioneers aya maramathumbũra Ngai wakwa no ũrĩhe thirĩ arĩa mainamĩtio nĩ mĩrimũ Ngai Ngai wakwa mainamũre na kũmahonia arĩa marenda athuri mahe Ngai arĩa marenda Ngai witũ ciana mahe arĩa marenda mawĩra mahe mwathani tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka ngumo na ũgoci nĩ ciaku ndahoera Martin wa Janet na Badi Ngai witũ na Kameme TV marathime Jehova nĩ platform icio mara create Ngai witũ tũkarehe ndũmĩrĩri mwathani tũkarathima endereithia Kameme TV rathima directors rathima bandi ĩno tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na Ngai wĩkaga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. He mũndũ ũrenda namba yaku. Ehe. Ĩ mahe namba yaku wega. Ehe. No mere wonekaga rĩ na rĩ. Amen. Yes. 0722 96 55 36. Mĩcokere. 0722 96 55 36. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Every Tuesday nĩ ngoragwo kanitha-inĩ mũthenya wakwa wa wabici ũkatwaranĩrie one on one mũthenya ũcio no hoyagĩra andũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũcio ũragũthumbũra okorwo tũtindirĩ na raini nene nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gũkũhoera kana ngakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgũka kuma hau nĩ tũkoragwo na Thursday tũkoragwo na service ya kuma thaa 11 na nuthu nginya thaa 2 na nuthu ĩyo nĩ service Martin nyonaga Ngai akĩhonania nyonaga Ngai agĩka maũndũ manene akĩinamũra andũ na njĩra nene then kwĩna Sunday tũkoragwo na service igĩrĩ kuma ya rũcinĩ nginya thaa 4 na nuthu kuma thaa 4 na nuthu nginya thaa 7 na nuthu Ngai witũ akũrathime ũka Sunday okorwo ikaraga area ĩyo kana kũrĩa ũrĩ wahũrĩra nĩ tũkwaranĩria na Ngai witũ akũrathime. Namba waiga nĩ 0 0722 96 55 36 na rĩmwe nĩ rĩngĩ tũĩ ĩyo no ũkũhore rĩngĩ cihũrĩtwo mũno rĩ no ũni text message Message. hĩndĩ ĩrĩa ndamĩkora rĩ niĩ gũtirĩ thimũ itacokagia Mũno mũno message mũno. ndũmĩra message Message nĩ njega. nĩ njega tondũ no ngoro itakũhota kuoya no ndacikora ndikaraga thĩ ngacirora ona we ũrenda ngũhoere ũndũ andĩka hau nĩ ngũkũhoera na twaranĩrie rathimwo-inĩ Ngai. Thayũ wa Ngai. Amen. Amen. Rĩu nake Pastor Ann Lawrence ndĩramuona haha nĩgetha arĩkĩrĩrie rĩu ũhoro ũyũ aũrĩkĩrĩrie wega aũrĩkĩrĩrie wega nĩgetha tũrĩkie mweri kana twambĩrĩrie mweri ũyũ mweri ĩmwe Tũrĩkĩrĩrie, twambĩrĩrie wega, tũthiĩ ũguo wega wa Ngai ũtũtongoretie, itu rĩa wega wa Ngai rĩthiĩ rĩtũtongoretie, hinya wa Ngai ũthiĩ ũtũtongoretie, atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, ihinda rĩa Ngai rĩakinya, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ. Nĩguo. Yeah? Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana kana ũndũ. Yes. Ũkũgiria wĩinamũke. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi hau ũkũhutĩtie cigaikũrũka ta mbatia rĩngĩ. Nĩ wanyita ũhoro ũcio we mwĩroreri wa Kameme, hihi ndiũĩ kana ũraigua ũhoro ũcio, atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũgiria maũndũ maku magacĩre. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ ithaa rĩrĩ nĩ ndigĩtie box ĩmwe ĩna mbeca ciaku, na box ĩyo no ĩkorwo nĩ ngiri magana merĩ, no ĩkorwo nĩ ngiri magana matatũ, no ĩkorwo nĩ ngiri igana rĩa kĩndũ, no ĩkorwo nĩ ngiri magana matatũ, tondũ ndĩrecirĩria ngiri magana matatũ itirĩ irathiĩ mũndũ gwĩtwo Tito. Ciĩ hau. Ĩĩ, ngiri magana matatũ ndĩrona kaciĩ haha. Box namba Box igĩrĩ, ĩno ĩtigarĩte. ithatũ, No namba, inya. namba ĩmwe, box namba ĩmwe ndũkahihinye. Nĩ thiu. Na ndũkahihinye box namba ithathatũ. Yes. Rĩu ũhihinye kuma box namba Igĩrĩ. igĩrĩ Nginya ithano. Nginya ithano. Icio no namba icio ingĩ ndakũgwetera. Ndũkeke atĩa? Ndũkahihinye. Ũreka atĩa? Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, wa thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya ndemwa ici ngũkwĩra, na ndũrarĩhi ona kĩ kũhihinya ndemwa ici, nĩ star 496 hash, star 496 hash. Wahihinya ndemwa icio wĩkĩre ciringi mĩrongo mũgwanja gũthiĩ na igũrũ, no wĩkĩre mĩrongo ĩnana, no wĩkĩre naite, no wĩkĩre igana, no wĩkĩre magana merĩ. Wekĩra mbeca icio rĩ, na no wĩkĩre magana matatũ. Wekĩra mbeca icio weterere, tondũ box ĩna mbeca, na box ĩno ĩna makĩria ma ngiri nginya magana matatũ, na makĩria ma ngiri magana merĩ, na makĩria ma ngiri igana rĩa 50, ona ngiri magana mau merĩ ma kĩndũ marĩ o hau, marĩ o hau. Na ndĩrona ngiri magana matatũ, ndĩrona karĩ mũndũ wa mũico ũkũrĩa, ndĩrona, ndĩrona, ndĩrona roho, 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 roho wa Ngai nĩ ũraria. Ũkaiga ngiri magana matatũ no irĩo thaa ici. Tondũ ndikĩheanĩte ngiri magana matatũ, heanĩte ngiri iga cia mbere ciuma cigana? No ũririkane? 129. 129. Cia kerĩ ndaheana two fifty. 250. Yes. Nona nĩnguhĩrĩirie magana matatũ. Na tokorwo nĩwe wĩ hau ũguo mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good. Na oho ũmũthĩ kĩrĩndĩ tuma na kĩingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Gwaku Ngai tũtikaima. Gwaku tũtingiuma. Gwaku Mwathani. Nĩguo. Tũgũtũra nja-inĩ ciaku Mwathani. Kũu. Tũkũinagĩra, tũkũgocaga. Kũu, kũu. Na nĩkĩo ndĩrainire rwĩmbo rũu atĩ, Nĩkĩo ndĩroigire ma ta Daudi wĩ haha, nginya roho nĩ aracera. Yes. Ndaririkana kũrĩa ndutĩte ngamwambararia, kũndũ kũriku kwarĩ na ruo akĩnjomora kuo. No ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmwĩhoci. No ndĩmwendire na ngoro yothe na meciria ndĩmwĩhoci. Wakinyĩrire ndĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo kũra, ũkĩnja gĩthima gĩakwa ngĩnyotokera ho. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Igua rwĩmbo kũnyoroka, igua rwĩmbo roho wa Ngai, roho presence ya Jehova. Nginya ũkaigua njuĩrĩ yambũrũrũka. Rwĩmbo rũu rũreke rũikarage thimũ-inĩ yaku. Rwĩmbo rũu rwaikara thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra, makaigua rũkĩina. Makaigua rũkĩina. Makaigua rũkĩina hau, hau, hau thimũ-inĩ yaku. Na nĩho ngũrire nginya roho nĩ aceraga nginya thimũ-inĩ ĩyo. Ndĩngĩũra. Ũgakora ndĩngĩiywo. Ndĩngĩũra. Ngai ĩ hau thimũ-inĩ, Ngai ĩ hau ĩ thimũ-inĩ ĩyo. Yagũka reherwo. Na twarĩkanĩra rĩu ndagĩka icio itigarĩte andũ mĩrongo ĩtano ithaa rĩrĩ rĩa mũico. O mũndũ magana merĩ, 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 merĩ. Credit, mũndũ gũteng'era, ekĩre rũgambi rũrũ. Na ũrahihinya thimũ yaku star, star 811 star 332 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Weka ũguo, hena message gũka thimũ-inĩ yaku. Ta ndũmĩra thĩinĩ wa namba ya 0723 328 846. Tũma thĩinĩ wa namba ya 0723 328 846. Mwerekera wakamonereria ũrĩa mekũhihinya, mahihinye, mahihinye, manjikirie message icio. Nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe. Pastor Ann Lawrence namuona hapa. Akinyĩrire mĩtĩre ĩrĩa ĩtagwo kũra, ũkĩnja gĩthima gĩakwa ngĩnyotokera ho. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Hihinya star 8 811 star 332 hash. Nĩ star 811 star 332 hash. Waku nĩ kwega waku Mũrungu kaĩ ndikoima kwĩgocagĩre. Haya, uteng'ere harĩa YouTube ya Martin wa Janet ũrone rwĩmbo ruothe, rũteng'ere hau ũguo, ũteng'ere ũteng'ere ũruone na ũrwĩkĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makũhũragĩre maigue rũkĩina hau. Ndaririkana kũrĩa ndutĩte ngambararia Ngai ũyũ ngamũgoca kũndũ kũriku kwarĩ na ruo. Akĩnjomora kuo ĩkaa nĩ atĩa maũndũ makagĩra mũno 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 mũno. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ ndagĩka icio ciatigara rĩu nĩ tũkũrĩa ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, tondũ ngwĩrire ndungata cia Ngai iria ndĩ nacio cia mũhĩrĩga wa Sara cihũrĩte haha, ciĩ haha na ciĩna riri wa Ngai na nĩ thaka, ndungata ciĩna riri wa Jehova. Kĩgongona gĩkĩ gĩa KKK kĩna riri wa Jehova. Rĩu ndungata cia Ngai ciĩ haha, nĩ kĩhunjio kĩnini hapa na pale. Na rwĩmbo rũingĩ, rwĩmbo nĩ tu ta rĩu tũkũina atĩ ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ. Ndiũ kana waigua ũguo, gũtirĩ kĩhingo kĩrĩa twarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Jane, na gũtirĩ wonje ona ũmwe ũgũkũgiria wĩinamũke. Na gũtirĩ mũndũ ũkũgiria wĩinamũke wonje ũcio wĩnaguo. Gũtirĩ ihinda rĩa kinya. akũrathime. Kaba kwĩhoka Ngai. Nĩguo. Nawe nĩ kaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha. Arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha. Arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria akũrathime. Nĩndĩkĩte mũno nginya ngatuo marĩtwa rĩtũra rĩanyu. No kĩrĩa Ngai amũigĩire ona andũ makũmena ĩ no agakũhe. Nĩndĩkĩte mũno nginya ngatuo marĩtwa rĩtũra rĩanyu. No kĩrĩa Ngai akũigĩire ona andũ makũmena no agakũhe. Nĩũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa rĩtũra rĩanyu. Kĩrĩa Ngai akũigĩire ona andũ makũmena no agakũhe. Ihinda rĩakinya Ngai nĩgatũma maũndũ magĩrĩre. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria akũrathime. Ihinda rĩakinya ma. Nĩwaigua Pastor Ann Lawrence. Ngai nĩ Ngai. Etagwo Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ruka. Wacha siandamano. Sikiliza. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ. Pastor Ann Lawrence Ũyũ atĩ gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ reke ngwire ĩ ma wĩ roho-inĩ sikia ngwĩmwĩraga atĩrĩrĩ station mwĩraga no harĩa nyendaga kũmũikara harĩa thutha nona namba yake nĩ clear ĩ clear sign sign nĩ sign sign karibu sana Pastor Ann Lawrence ndĩ haha nĩ woka ithaa rĩrĩ thank you mũno Martin na nĩ tũgũcokia ngatho ĩ nĩ tondũ ũmũthĩ ehe njugire mũhĩrĩga wa Sara ndakwĩra raini ũgangare yaku we. ũgangare ũgangare haha nawe ma nĩ ũkona mwathani na na mũhĩrĩga wa Sara o ũcio o ũhinge rĩu ĩ tondũ mweri ũyũ nĩ wa 11 rĩu mweri ũyũ wa ikũmi na na nĩ ũmwe gũtwarana na Ngai ĩ na tondũ nĩ woka ehe na mathaa maya nĩmo metagwo lala salama nĩguo kana ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ndĩ narĩo tamageithie Bwana Yesu asifiwe mwathani arogocwo mwĩroreri wa Kameme TV Amen. o ũndũ ũmwe na bandi ya kĩgoco ya Martin Janet na Martin mwene o ũndũ ũmwe na na camera person waku reke ngwĩre Ehe. thethe ĩrĩa yorire hĩndĩ ĩrĩa twainaga na Bishop wa Rukemi ndamĩona gũkũ Atĩ? nĩ ndamĩona wamĩona nĩyo ĩrekũgwe nĩyo ĩtagwo thethe o thethe nĩyo o thethe Nĩyo o ĩyo. nyamũ ĩno ya kũgambia chiri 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 Yakwambia ũũ. ĩtagwo Nĩyo ĩyo, thethe nĩyo ĩyo ĩtagwo ũguo na gĩkũyũ ĩkoragwo gũkũ ĩkoragwo gũkũ o yorire nĩ ndamĩona mwarĩ na wa Rukemi mĩaka ta mĩigana ũna mĩhĩtũku nĩ ndamĩona twamĩgĩria haha rũgongo nĩ ndona nĩ inyuĩ mwaharirie nduka ĩyo no nĩ sawa Rĩu, Karibu sana. asante sana Martin Aha. nĩ ndoka Aha. na mwathani nĩ andeithĩtie na nĩ ndarathimwo mũno nĩ Bishop Jane Kĩng'ori o ũndũ ũmwe na Reverend Rose Mary wa Gakere Nĩguo. na tukiuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio B na Nĩngũmuonaga Elda na Gakere hau. tũhorerete hau Amen. Na nĩ ngwenda kwĩrĩhĩria ngeithie mwanake wa mũndũ ũgwĩtwo Reverend Rosemary wĩtagwo Saimo, tondũ nowe ũtanageithio. Nĩecokia. Rĩu handũ ha bamĩrĩ ĩgĩthiĩ kĩrũa ithe ti kaba ndeithie mũrata wakwa. Mbara ĩrĩa ĩkũneneha ũcio Mbara ĩrĩa mũciĩ. ĩkũringanwo na hau. Rĩu niĩ ndageithie Saimo ndagathiĩ kũrũa. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũka ũtukũ wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, Martin witũ, ndĩna ndũmĩrĩri ĩtarĩ ndaya. Nini mũno. Nini mũno tu, ya ndagĩka nini biũ. Ona nĩ ngũthaitha Mwathani mũinange nĩgetha cikaingĩhe. Ĩĩ, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩma. Aya. Ĩĩ. Kĩrĩma o gĩkĩ gĩa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩma. Nĩ irĩma nĩ nyingĩ He imwe iragwetwo. na ciĩ marĩtwa maingĩ. O kĩrĩma, o kĩrĩma. Ĩĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩrĩma. Na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68, kamũhari ga 14, kamũhari ga 15 na 16. Mwĩroreri, njĩtagwo Pastor Ann wa Lawrence kuma kũrĩa EEC mwena wa Shujaa Mall, na very soon mweri o ũyũ wa 11 nĩ tũrathama, tũthiĩ kũrĩa Umoja 3 nĩ ũndũ wa Ngai. Ndĩraiguire wĩna kanitha nene nene. Katarĩ tha cia Ngai Ngai. akũhete kanitha wĩna riri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Wakĩire Ngai kĩgongona. Ngai atũiguĩrĩire tha, Martin. Nakĩo mweri nĩ twendi cigana? 23. Tũgakĩhingũra ma. Tũgakorwo hau na nĩ kĩgongona kĩngĩikarwo thĩ nĩ andũ 1000. Nĩwona Ngai nĩ okani. Ngai nĩ okaga. Ngai. Ndĩrauga nĩ ahingagia ciĩranĩro haha. Ĩĩ, nĩũĩ nĩ acihingagia. Nĩ ahingagia. Arogocwo Na nĩ wa Ngai. irĩko, arogocwo. Rĩu ngwenda kwaria ũhoro wa kĩrĩma gĩgwĩtwo kĩa Bashani. Kĩrĩma kĩa Kĩa Bashani. Kĩa Bashani. Maandĩko marauga kĩrĩma kĩa Bashani kĩo nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Kĩrĩma kĩa Bashani rĩ, nĩ kĩrĩa kĩ mĩthia mĩraya. Hey, hey. Verse number 16 ĩkauga atĩrĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia mĩthia mĩraya, Hey, hey. mũrarora manyira nĩkĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai? Kĩrĩa kĩrĩma gĩkĩ Ngai endeire gĩtuĩke gĩtũũro gĩake. Ita nĩ ndaigua gũkena. Mũrakĩrora manyira nĩkĩ? Ĩĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, mwakĩnyira nĩkĩ? Mwakĩnyira nĩkĩ? Na nĩkĩo Ngai athura gatagatĩ ka irĩma iria ingĩ, auga arĩtũraga gũkũ. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Amina. He rwĩmbo Martin maina na bandio ndagĩka ĩno mauga Ngai nĩ kĩhoti na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ĩ, ndonaga Na kĩrĩma. ndonaga kĩrĩma kana nduma Ũguo tu maroho. agĩũka kũhingia irĩkanĩro. Ĩ, nĩ ma. Na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ athuraga mũndũ. Ngai gatagatĩ-inĩ ka irĩma nĩ athuraga kĩrĩma. Ngai gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri nĩ athuraga bũrũri. Ngai gatagatĩ-inĩ ka athamaki nĩ athuraga mũthamaki. Ngai gatagatĩ-inĩ ka aini nĩ athuraga mũini. Ngai gatagatĩ-inĩ ka ahunjia nĩ athuraga mũhunjia, na nĩ athuraga mũndũ ũmwe akamũtuga na ũtugi atagũtugĩte acio angĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ kĩa Bashani rĩ, onakĩo kĩna mĩthia mĩraya. No ũndũ ũrĩa ũramakia ngoro yakwa nĩ atĩ ona irĩma ici ingĩ Daudi ararĩria rĩ, onacio ciĩna mĩthia mĩraya, no nĩ irarora kĩrĩma kĩa Bashani ũru manyira. Itirakena. Maroria kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩ mekũrakara, kũrĩa guothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Rĩu rĩ, njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, Amwe nĩ ndũmĩrĩri ĩno. mekũrakara. Amwe matigũkena. Tũnyitĩtwo guoko. Matigũkena ũinĩte haha mĩaka 5 na nĩ ndanoka haha ngakwĩra ũguo rĩngĩ. Matigũkena ona ũkĩina haha mĩaka 10. No mekũnyira. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩa Bashani tayarĩ nĩ gĩthure. Kĩa Bashani. Na Ngai arauga gũkũ nĩkuo ndĩikaraga. Kĩrĩma kĩa Bashani. Ũyũ nĩwe ndĩkenagia. Ngai wa igũrũ. Ũyũ nĩwe nyamũrĩte. Oh, man. Ũyũ nĩwe ndĩrathimĩire. Na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ Mwamũrora manyira nĩkĩ? ũngĩkararia. Mwamũria kĩ? Ona irĩma ingĩ kũrora manyira Martin. Mwarora mwamũroria. Nĩwe wĩ gũkũ na thuti ya rendi. Ndakwĩra ĩna ngũrũ. Ĩna ngũrũndi haha. Na tugire ĩno ĩno nĩ ngũrũndi. Na kwahoteka mbarĩ-inĩ yanyu yothe gũtirĩ mũndũ ũrĩ wekĩra kagoti ta kau. Ũrakĩaria mawanĩrĩire. Ĩĩ, ndĩraria cautĩte ũguo tondũ kĩrĩma kĩa Bashani rĩ, kĩrĩma kĩa Bashani gĩtironeka kila mahali. Aca. He harĩa Ngai arathura akauga gĩkĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ ndagĩtũgĩria. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ, Mwarĩrie. Ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũratwĩrorera, Yes. wĩ mwende nĩ Ngai, Amen. wĩ mũthure nĩ Ngai, Yes. wĩ mũtũgĩrie nĩ Ngai. Yes. Kwahoteka thaa ici rĩ, werora kũringana na ũrĩa ũreyona rĩ, maũndũ maya ndĩraria ndũramona, no thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ũrĩmenya we wĩ kĩrĩma kĩa mĩthia mĩingĩ, nĩ ũrĩmenya we Ngai akũhete tũcũmbĩrĩ tũingĩ, atĩ ona thũ ciaku cia gweterera ũgwĩre gacũmbĩrĩ kamwe, no kũrĩ gacũmbĩrĩ kangĩ Ngai akũhete. Magweterera ũgwĩre mwena wa kũina, Ngai agakwambararia mwena wa biacara. Nĩguo ma. Magweterera ũgwĩre mwena wa biacara, Hey! Ngai agakwambararia na kũmemerekia. Hey! Magweterera ũgwĩre na mwena wa gũthiĩ nja wa bũrũri, Hey! Ngai agakũrathimĩra o gũkũ bũrũri-inĩ. O gũkũ, Ndĩrenda gũkũ. kwarĩria mũndũ mũrore manyira. Aya. Mũndũ mũrore manyira, nĩ kũrora manyira nĩ kwĩrwo atĩa ndũrendwo. Ĩ mũndũ ũcio ndarakwenda. Matirakena ta rĩu Roici gũtiagĩte irĩma ingĩ kadhaa wa kadhaa cirarakara nĩ nĩ Sunday, nĩ rũciũ. We, we, Ĩ, gũtiagĩte. Wakĩaria wanĩrĩire na Atĩrĩrĩ, nginya- gũtingĩaga, Ciĩho nyingĩ. gũtingĩaga irĩma Ona ingĩ ingĩ. irahũra thimũ ikoiga mũtikanakinye kũu. Na ikahũra thimũ ikauga rĩu kairĩtu kau rĩ, Mwakĩra mwathi kĩ? gũkahe mbia ge kanini ũguo geke atĩa nacio. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩa Bashani nĩ gĩthure nĩ Ngai. Nĩ gĩkĩ. Na kũu nĩkuo augĩte araikara. Jesus. Maandĩko nĩmo twathoma haha. Auga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kũu nĩkuo Ngai endete gũtuĩke gĩtũũro gĩake. Gũtiramakania ũrĩa andũ marauga. Ngai agũthura ũtuĩke gĩtũũro gĩake. Ona andũ mangĩrega, ona andũ mangĩkararia, ona andũ mangĩrũga igũrũ magwe thĩ, Ngai ahingũra nĩ ahingũra. Ona andũ mangĩkoma bara, ona andũ mangĩrũgama, andũ angĩ maikare thĩ, Ngai auga ĩĩ nĩ ĩĩ. Kwĩ mũini mũkũrinũ wainĩte ũguo, akiuga auga nĩguo nĩguo, Nĩguo. na wakuga tiguo rĩu rĩngĩ nĩ inegene. Nĩko rĩngĩ. Ndoka gũkũrathĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, Yes. ũrotuĩka kũu kũrĩa Ngai arĩkenaga gũtũũra, Ma. ũrotuĩka favorite ya Ngai gatagatĩ ka irĩma iria ingĩ. Ngai arauga ngwenda gũikaraga Bashani, Ngai arauga ngwenda gũtũũra kanitha ũyũ, Ngai arauga ngwenda gũtũũrania na mũini ũyũ, Ngai arauga ngwenda gũtũũrania na mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ. Hey! Gũtiramakania ũmenetwo nginya ha, no ũrotuĩka favorite ya Ngai. Ngai. In other words, ndakwarĩria favor. Favor ĩrogũkirĩria. Yes. Na reke ngwĩre Martin, gũtikoragwo kĩhĩtahĩtano kĩa irĩma na mĩtĩ. Nĩ irĩma kwa irĩma, Nĩ irĩma kwa irĩma. mĩtĩ kwa Mĩtĩ mĩtĩ, kwa mĩtĩ. njũĩ kwa njũĩ, Watu kwa watu. maria kwa maria, Watu kwa watu. watu kwa watu. My goodness. Ta rĩu thaa ici ũramenya twĩ field ĩmwe maũndũ kadhaa. Ĩ, Rĩu tũrakuhanĩrĩria kũngĩrwo tũmaũndũ. gũteng'eranio ihenya, Tutaendanisha tu. tũngĩrwo rĩa rwĩmbo rĩigwo haha, Ĩ. tũgũteng'era nawe. No tũkũrũina. Kwĩrwo rĩa kũmemerekia rĩigwo haha, No tũkũrũina. tũgũteng'era o nawe. My goodness. Tondũ reke ngwĩre maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkaremwo nĩ gũteng'era ihenya rĩa magũrũ rĩ, rĩrĩa ihenya rĩa mbarathi rĩgoka ũgeka atĩa? Aha. Ĩ, ũremwo nĩ gũteng'era magũrũ. Magũrũ maremwo nĩ gũteng'era. Rĩu nĩ tũrie Roici atĩrĩrĩ, Eh. ũremwo nĩ kũihũria mburuu, Ĩ. rĩrĩa ndumberi ĩgoka rĩ, ũgeka atĩa? Kĩũria kĩega. Kĩũria kĩega. Nĩ kĩũria kĩega. Kĩũria kĩega. Atĩrĩrĩ, my brother, my sister ũratwĩrorera, rĩu we thaa ici rĩ, ũngĩremwo thaa ici nĩ gũthaitha mwathani arũgamie mũtũrĩre waku wĩ single rĩ, rĩrĩa ũkahika? Ngai. Kĩũria kĩega. Ĩ, ma. Angĩkorwo thaa ici Mathai ũragiginyana, ũtinde ũgĩthĩnĩka, ũgathiĩ ũgathimwo nguo kũrĩa kwa Daudi, ũkona anga ndĩnaikara wega, anga atĩa? Ũgethima we Hĩndĩ ĩrĩa mwene. ũgakorwo ũgĩtwara mũtumia na ciana kũu. Ũgeka atĩa? Nĩ Sikia kĩũria. station ya master. Nĩ line clear. Nĩ kũria. Eh. Tũroria atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ hau rĩ, angĩkorwo ũrakua ngoro thaa ici rĩ, ũrakua ngoro wĩ Nairobi. Aha. Ĩ ũngĩũmbũka na ndege ũthiĩ Amerika ĩ, kũndũ ũtangĩhũrĩra your sister ũmwĩre nĩ kũnyitanu ĩ, kana kũndũ ũtangĩhũrĩra mami wanyu ũmwĩre kũringana na ũrĩa njikarĩte ndĩ mũinamu ĩ, Ĩni. ũgeka atĩa wakinya kũu? Ta arĩa magĩthiaga Saudia makoiga thimũ nĩ matunywo. Ehe, nĩ watunywo thimũ, anga ona ndũra communicate mũciĩ. Wagĩkinya kũu ndũgakĩ, ũkamaka ũrĩa Shiro augaga ũkue. Nĩ gũkua. Ũkamaka ũkue. My goodness. Njũkire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ irĩma kwa irĩma. Wona wanyirwo nĩ irĩma iria ingĩ rĩ, itigakũmakie. We menyaga wĩ mũndũ mwende nĩ Ngai, Yes. na Ngai nĩ atuĩte matua ma gũtũũra gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Ngai. Amen. Ĩ kiugo kĩega atĩa? Ĩĩ nĩ ithagumia. Atĩ woka kũmera atĩa? Ndoka kũmera Atĩ atĩrĩrĩ, we ũrarorwo kĩrĩma manyira. gĩkĩ kĩa Bacani rĩ, Atĩ we ũrarora manyira. gĩtigatinde gĩkĩmaka nĩ kũrorwo manyira nĩ irĩma iria ingĩ. Ĩ, ĩnayo ĩkoragwo na ũhoro. Ndarutwo haha ibuku-inĩ rĩa Ngai. Yeah. Ĩĩ, Thaburi 68. Tũka kwarĩria we ũroretwo manyira. Ĩni we we ũrona ta wĩ We mũthinĩkanie. ũroneka wĩ mũthiru. We ũrona we rĩu kũringana na ũrĩa marakũrora rĩ, Manyira Ona matiragũtambũra. ndũthiaga kanitha rĩu. Mũthenya ũmwe nĩ marĩgũtambũra. Ngai ma. Ona mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe nĩ marĩgũtambũra. Mũthenya ũmwe Ngai agwĩkĩra Tũcũmbĩrĩ-inĩ twaku tuothe hatikagoka kamwe gagacuti. Kamwe tu ma. Kamwe tu. Ũgatũra ũthekereirwo. Ciana ciaku. Ũgatũra maragia. Ũgatua kahũa. Ũgatũra ũgatũra magũthimagĩra mabuti. Ngai wa igũrũ. No mũthenya ũmwe ũgakĩa. Mũthenya Ngai ũmwe. akoya kana kamwe agakagũthũkia rũraya. Oh my. Gagacenjia tũu tũngĩ. Gagacenjia mũtũrĩre Tondũ nĩ waku. kũrĩ Ngai ũrĩa ũthuraga kĩrĩma akauga ngũikara gũkũ Thank you Annie. rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twacokia ngatho. Amen. Ndagĩka nĩ ciainĩkĩrĩra. Nĩ ciainĩkĩrĩra. Na rĩu no wega ũkĩmoere ũrĩa wonekaga. Ehe. Nĩgetha njethane na mũhotani wa mbeca cia mũico. Ĩĩ. Tuge kwa heri. Amen. Tuonane Njonekaga mũthenya wa Sunday kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo kwa Royce Royce Mwangi. Ĩĩ. Tũkamũrehera indo. Indo no nginya tũmũhe ona rĩo Tũkamũrehera mũnini. indo. Ngũmũragia na mĩaka igana anjĩra mĩaka ndamwĩra hĩndĩ ĩyo nginya ndioĩ 2000 nĩ ndũĩ. Na nĩwona nĩ mũrathime thaa ici. Tamaka. Nĩaracinyita. Tĩgie Ngai. Ũyũ nĩwe Gĩkĩ nĩ mwararĩria. kĩrĩma kĩu kĩa Bacani. Na kĩanarorwo manyira. Ngai athurĩte gũikaraga kũu. Nĩ twakĩinama twauga mwathani arogocwo. Good. Rĩu nyonekaga kũrĩa Eastlands mũthenya wa Wednesday nĩguo ngoragwo na mũthenya wa gũcemania na andũ kanitha-inĩ harĩa Shujaa Mall. Na mweri 23 nĩ tũgũkorwo tũthamĩte mweri o ũyũ, na koguo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ agũtwĩka wega na nĩ agũkorwo akuohorete nĩ ũgoka. Nĩ mũthenya wa Juma na tũgakorwo kuo nginya na Martin wa Janet na bandi ĩno yake tũgĩkumia Ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kũndũ kwariĩ, Ema. kũndũ kũndũ kwega, Kũnyoroku. kũndũ kwĩna Ngai, Amen. ĩ kũndũ kũhoreru. Tũgoka Na nĩ ma. harĩa opposite Ben Rose Motel, right opposite kanitha witũ wĩ hau nĩ ũrawona wĩ bara. Tũgoka. Kanitha wĩna mabati ma blue na nĩ ngũtũmĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Toma Toma. wa kũrĩa Petans Ndamu ah Toma. na andũ metagwo Omega Mabati. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ njamba Na ciĩho. ndawonire he kũndũ ngũkũgũrĩra mabati. Nĩ ũbatiĩ Tũtware. nĩ ũbatiĩ Kanitha wa kũrĩa gwitũ gĩcagi. wa gĩcagi Nĩ wa serious. kĩhiũ mwĩrĩ. Ĩĩ. Good. Nĩ tũgũtwara mabati mau. Ehe. No tũtikwarĩrĩria haha. Ndeto icio nĩ- no- Tũtigatinio mbia gũkũ. Gũkũ nĩ kũũru. Thomas Ngai akũrathima wa Betans. Ngai akũrathime. Thank you. Rĩu- Namba nĩ wamahe? Namba yakwa nĩ 0722 Ehe. 71 32 31 Mĩcokere. 0722 71 32 31. Njokere rĩa gatatũ ma ndagũthaitha Martin. Ĩni. 0722 71 32 31. Nĩ ona ndũkĩrĩkĩtie gwaka. Ĩma. Na kwĩ mũndũ ũgĩkũgũrĩra tairo. Ndirĩkĩtie Ona gwaka kwĩ mũndũ mwana ũngĩkũhe itũ. gĩtĩ kĩmwe. Ona tũtikorogete floor. Ona mũtikorogete buru kwĩ mũndũ ũngĩkũhe ĩtagwo Thimiti. thimiti. Ĩĩ. Nĩ Andũ aya nĩ tũbatiĩ thimiti atana. mũno kwanja. Thimiti. Na nderwo ngũgeithie nĩ mama Karo kuma Maragwa. Ai mama Karo ũrĩa ũmwe. Ĩĩ. Akĩgeithĩke. Na Maiko wa Ngarĩ mũthuri wa mũrata ũngĩ wakwa wa na gũkũ ũguo gũgwĩtwo Naivasha Ah, etagwo Grace Shege mageithĩke. na marokĩgeithĩka. Thank Mũthuri you. wakwa nĩ akũndehete Mũthuri etagwo etagwo Lawrence Mbũgua mũthuri mũrata na nĩ wakwa mũthuri mũno. mũrata waku. Nĩguo ũkĩũria atĩ mũthuri etagwo nĩ arakũigua. Nĩ arakũigua. Ndorĩria eroreri. Na tũkĩgeithie Royal family. Ndakĩmĩona. Nĩ wamĩona? Royal family tuiko magweta othe haha Ĩĩ. tondũ nĩ kũingatwo ndĩraingatwo. Good. Asante sana. Thank Ndĩrenda you. kwamba kuoya wina na box number 4. Box number 4 wina aretwo Grace Wanjĩra Thuo. Grace Wanjĩra Thuo na aikia ciringi igana rĩa 20 igana rĩa 20 rĩ arĩa ngiri 83 nĩ njega ĩni ngiri 83 akĩrĩ icio ciake. Grace Wanjĩra, hello Kameme. Grace Wanjĩra. Grace Wanjĩra. We mwega. Njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ ngwĩrĩte andũ mathiĩ harĩa he star 496 hash. Na wathiĩ ho. Na wathiĩ ho. Wahinya box namba cigana? Ndahihinya namba 4. Namba 4. Ĩni. Wekĩra mbeca cigana? Ndarĩa ciringi ngiri 83. Sorry? Ngiri 83. Ĩĩ waikia na waikia mbeca cigana? Ngũikĩtie ciringi 120. Bas, ngiri 83 nĩ waciona? Ĩni. Bas, nĩ ciaku Ngai akũrathime. Okay, nĩ ndakena mũno. Good. Ũcio nĩwe wina witũ wa mũico. Thank you. Rĩu tuonanei mũthenya wa Sunday oro haha na Lois Mwangi. Microphone nĩ ĩraria ĩno? Ndĩraria. Ndĩrakĩaria na ndĩraria. Nĩraria. Rĩu nwamenya Sunday nĩguo wĩna igongona. Sunday nĩguo nĩ rũciũ. Na rĩu nwaigua mĩmero nĩ yambire gũthiĩ. Ĩĩ. Ndũkĩre mwathani tondũ rũciũ rĩu nĩ kũina kũina rĩu nyĩmbo ciaku ciothe rĩu wĩre mĩmero ĩtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ. Maririkanie nĩ kũ? Nĩ harĩa Blue Springs opposite Garden City Mall. Kũu nĩguo tũgakorwo mũthenya wa rũciũ Sunday. Kuma thaa 8 cia mũthenya. Rĩu nĩ rũciũ. Ĩĩ rũciũ. Ĩ ĩmwe nĩguo rũciũ rũciũ nĩ kũinwo kana mbia na kĩondo. Mwĩtĩre Rũciũ. mwĩtĩre Grace wa Masimu please. Grace wa Masimu. Grace wa Masimu arauge mĩtambo-inĩ please ĩtĩra kairĩtu kau Grace wa gakarehwo Masimu mbia. ũyũ Grace wa Masimu Samari something. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ ni Grace ũrĩa wendagia thimũ. Ehe. Ĩĩ mwĩtĩre tu. Grace wa Masimu. Ĩni. Ũramwĩta Grace wa Masimu. Etagwo Grace wa Masimu. Grace Nĩwe wa, ĩtaga. Grace wa Masimu rĩ. Ũtangĩũka mũthenya wa Sunday. Nĩ oke. Ũke support kairĩtu gaka. Kabisa. Harĩa Blue Springs. Haya mwĩte harĩa wega rĩu kĩmwĩre nĩ ũkamũgũrĩra gacoda. Grace. Aha, Ĩĩ wa Masimu. Ndagwĩtĩra na gĩtĩo kĩnene mũno. Ĩĩ. Kuma haha Kameme TV. Nĩguo. Na courtesy ya Pastor Andrew Lawrence. Ũgekinya tu mũthenya wa rũciũ. Nĩguo. Ũsupport kĩheo gĩkĩ na Ngai nĩ agakũrathima mũno. Nĩ harĩa Blue Springs kuma thaa 8 cia Mũthenya. mũthenya opposite Garden City Mall nginya hwaĩ-inĩ. Kũu nĩ rwĩmbo tu na kiugo hapa na pale. Ageni wĩtĩte arĩkũ na arĩkũ? Ageni kwĩna aini, ahunjia, ona atangathi. Aini matongoretio nĩ Martin wa Janet na bandi ĩno. Kũu ngagwa kĩmbura. Atĩ kĩ Ngai. Ah. Ndĩmwĩtĩre mũgeni ũngĩ ũmwe. Eh. Wĩtagwo chairlady wa gwitũ kanitha-inĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Josephine wa Mũjengo Hardware. Josephine wa Mũjengo Hardware. Ĩĩ. Kuja. Harĩa B Center. Aha. Yes. Kabisa. Tũthiĩ na mbere. Haya kwĩna aini aingĩ matongoretio nĩ Martin wa Janet, Pastor Ann Lawrence, Aha. Mary Lincoln, Aha. wa Rweno the celeb, Aha. nĩwe floor manager, Aha. Shego Wawiri, Aha. Shikiki Ĩĩ, Waz, aha, Agnes ya sister tikũmũhĩngĩca. yake. Aha, aha. Aya twĩna mũini ta Kish wa Mũthoni. Ageni nao nĩ arĩkũ? Ageni. Ĩĩ. Acio nĩ aini. Nĩ ithuothe. Ĩĩ. Ageni nĩ kila mũndũ ũrĩa ũgoka. Mũndũ wothe nĩ mũgeni. Mũndũ o wothe nĩ mũgeni. Aha. Ta rĩu nĩwona Samkini arĩhire andũ 10. Ũcio Ĩĩ, nĩ ũcio nĩ mũgeni. Ĩĩ. Koguo mũgeni nĩwe. Ehe. We ũranyĩndorera. Koguo ũgoka mũthenya wa rũciũ. Nĩwe mũgeni. Rĩu tuge mũndũ ndagoka. Tondũ e kũraihu. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ harĩa. Ĩĩ. Ndagoka nĩ tondũ e kũraihu. Mbali E sana. Eldoret, e Ĩĩ. Gĩtarĩ, Ĩĩ. e Mambatha, ona ũngĩ wĩ Amerika. Ĩni. Tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ marahũka. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ Na nĩ marokĩra. cabiki yaku. Ĩĩ. Egũkinyĩra atĩa? Egũkinyĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 366 133. Mĩcokere rĩngĩ. 0 7 0 6 6 6 6 6 1 3 3. Haya, arĩa matũmaga kuma kũrĩa Amerika mamĩtaga mamĩtaga mamĩ he ũndũ ĩtagwo- Sendwave. Ĩĩ, Sendwave. Nayo Nĩ no- ĩtagia rĩtwa. ĩtagia rĩtwa. Lois Mwangi. Ĩtagia Lois Mwangi. Ĩĩ, nĩguo nĩguo marĩtwa makwa ma M-Pesa nĩ Lois Mwangi. Ti Lois wa rũgũrũ. Eh? Niĩ ndigũtũmagĩra uga marĩtwa marĩa maimaga. Ũkũhĩngĩca. Warĩgweta. Ĩni. Nĩ Lois wa rũgũrũ wa Mwangi. Bas, nĩkĩ mũndũ Martin ũyũ? nĩ twagĩa mũgeni. Eh. Nona Kairĩtu mũndũ gaka ũyũ no nginya ndĩrageria tũkanyitĩrĩre. Lois Mwangi rĩrĩa ekũina. Rĩu ndĩrageria kũmũria atĩrĩrĩ, We nawe. ndakanagĩkanje mbia. Wagĩtũtengũra na ona niĩ riumaga mũmbi. Rĩu nĩ brother. nyumaga ritho mũĩndĩ. Rĩtwa rĩtwa kĩrĩ rĩtwa niĩ matindũmĩre mbia thaa ici. Atĩ ritho mũĩndĩ. Ritho mũindi. Na ndihithaga. Grace wa Samira Mobiles auga nĩ mũgeni. Wa Samira. Ĩĩ. Grace wa Samira rĩ, Ĩĩ. ona ndĩramũcerera next week. Ehe. Next week. Ndũkanandige. Ndĩramũcerera hau ũguo nduka-inĩ Mami ĩyo. witũ ndarĩ na gathimũ. Na arendia thimũ Batiĩ thaka. kũmũgũrĩra gathimũ. Nĩ ngathi hau spare cia thimũ nĩ arendia. Tũgathiĩ hau na nĩ ngatwara Daudi thimũ yake nĩ nguo. Ah. Acenjie. Ĩĩ. Tito nake ndĩronire gĩcicio. Nĩ na kĩhurũku. ndũũ. Hatirĩ wĩra. Nĩ kĩhurũku. Grace, nĩngakũrehera andũ aya othe mũthenya I think ngũcia Wednesday hau. Wednesday. Yes. Nitakuja hapa mimi mwenyewe. Ngurehere mwanake ũyũ wĩtagwo Maathai. Oke Yes. garaini kiria hapo. Yote, yote. Yote Station. yote yo. Yote. Station ya raini. Station. Sure. Ngurehere produce pro etagwo Producer etagwo Jose. Ũcio ikaraga gũcũnga ũguo thimũ Mwanake ĩkora. wĩ ngoro njega mũno. Thimũ ĩkora ĩkagwa. Harĩa arĩgĩraga thimũ in case. Na wa rũgũrũ. Ũyũ arega kũrĩkia rĩtwa, ũkarigwo rĩtwa. Na nĩ rĩa mbeca. Na nĩ rĩa mbeca. Tacokera rĩtwa. Na thaa ici rĩu mũndũ agũtũmĩre mbia. Rĩu thaa ici na watũmĩrwo twĩre. Aya. Rĩu rekei tũikĩrie wa rũgũrũ mbeca. Tũtuge wa Ĩĩ, rũgũrũ. tondũ nĩ agoka ũrĩa ũtagoka. Ĩĩ. Tuge rĩu nĩ ni Martin wa Janet na ndigoka Na wĩ US. na ndĩ US Ĩĩ. kana ndĩ gũkũ Kenya Kana wĩ UK. kana ndĩ UK Ĩĩ. kana ndĩ Dubai. Ehe. Haya, tũgũthiĩ thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ yaku. Harĩa M-Pesa. M-Pesa. Send money. 07 06 366 133. Ĩĩ. Rĩtwa nĩ Lois Warũgũrũ Mwangi. Bas. Thank. Lois Warũgũrũ. Mwangi. Good. Thank. Nĩ Lois wa na gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega inyuothe producer, directors arĩa mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Tuonane mũthenya wa Sunday oro haha kwambĩrĩria thaa 9 nginya 11:30 tũkĩrĩkĩrĩria ũguo tũ join my sister ũgwĩtwo Lois wa Rũgũrũ harĩa Blue Springs, na inyuĩ mũgakinyaga tene nĩ tondũ itĩ ndĩraigua kũu nĩ hĩndĩ andũ marambia kũbuka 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 buka, maũndũ makorwo marĩ mega. Tuonanei, Ngai witũ enda ani Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Mũndũ to Daudi, thank you, good job nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Twende.